Ihinda rĩothe wenjo bathi ikereria Mansaimo Nyamburu na Kattaj Katta Neruga ati ndio kite na dawa yake hara athiri mathugumo mangamira yake ni abanga utuia ucio ni agera njire ngiri ningi oya thapa na mokana atia hivi kana direct from the source yeah mahiu mitambo-inĩ ya no arurwetagwo aguaga akidayaya mitambo-inĩ ya kameme kau kamwe ginigetwo Mansaimo nina ni geto kata atoke homoka the John the Tough. oh yes Monday I'm telling you mambo inakuwa sawa ni thutha wa ka weekendi yes ni onoko haro ndathomire thiini wa kirikaniro haraiga ole wao watafuta pombe kutoka asubuhi wanalewa asubuhi na mpaka usiku wanatafuta pombe watafanya nini Biblia kwa thina wa Isaia 5 iwa kai mwere naine inyo mwambagiriria kurio ni njohi o rucini onye mutinda mugicarania na njohi o nginyagia utuku maruga-ini manyu mukoragwo na inanda taburuni mituriro na ndibei ndiagaga Modo mama na kaza tana. Ndo ukivanga hiruga unavanga. Ndaza gatani. Na twana DJ yake tohole karwipo. Ehedi. Yes. Azoka no mutie siragia ule mwathani akite. Utira mauzo kia galo. Tani ukarora one nginya maruga-ini tari ingicara gwaku ri ringi na githi ndugikoraga ni ukigite metha haria wagicoka wakirehe nyamu citagwo hotpot gacitagwo ndui hot dish nicio riu ci haria ino ina mucere ino ina njahi ino ingi na ina gakima kanini nyeni cia iria twithaga cia kiria cabaci cia nduire cabaci ci hau nyama cia ici cietagwo cia kuria na fry ciothe ci hau na matunda haria muico-ini exactly yes ucoka ukaigua mutumia wa mucio cio igatiriri reke ithe wa Wangari kana reke nyina wa Mubia tohoithie yake hoithia kuma uhoro wa mwathani ukariga ndekweji enjoy Ndizoka kurigana na mwathani ekite ugira ukaigua atiriri ugira ukaigua na ngitonya gwaku mucio wa muthuri ndutonya gwo moko matheri ni ngoka na JD wa nurita Amuzi nduri kirikaniro Muzi nduri Bible era thomiro ya thimo-ini gugituika ni hari batara mundu uri thoma kamuhari thoma Bible thoma thimo-ini otire kirikaniro mucio cio gutire no muthuri wa mwana ri handu akite hakoiga manuthu na koiga indo iria ingi ciothe irarehwo ni athuri aria angi mahana take ale mucio wa muthuri ndutonya gwo moko matheri yes ukana kimakindu yes endi ukamukira gathie gatwara haria wacoka riu ukaruta iria wahetwo last time o iria tuongete nacio iria tuongete nacio hindi wengira wigita gutwitari icio nicio riu wambagiria gucomora emwe ukinengagiriria thuri hau na hindi o hena gateni kwanja kahangiirwo reke nguteithie ngwira na mwathani ndararirikanwo gateni ai kindu kia mbere wamenya wina iruga wamenya wina kaundu kindu kia mbere ni thimu hello kuhana atia tiena kauru nguragia atiriri no nyone rita 20 uracienda ri ngwenda Saturday Saturday ni sawa ni ukuona agikoni Saturday ni ukuona ni 3,000 ukaneana 3,000 kuma hau Saturday ri kindu kia mbere wokira mbere hoete mwathani ri wecirie mundu wa nduthi kana ugutumana urage gukinya ndukinagera mundu wa nduthi to kumwirira gwakwa nago kaigwa kwa tutine mundu wa nduthi ri ata kunyitwo
Gira. We gira. Ono te thambĩte maitho. Ũkaharũkia kĩnyatha na ũpeni. Ũgathiĩ. Na tondũ nĩ kũrĩ nĩ riko-inĩ kũrĩa wathiĩ rĩ. Ũkamba ũkagũthahia igĩrĩ. Ũrahĩa igĩrĩ. Ũtige ngai andũ arĩa arokĩra. Atirĩ wacoka rĩu ũgoka. Ũkaiga hau ũkambĩrĩria maruga na ciathire cia ikũrũkire. Yes. Rĩu kuma hau ũrĩkĩraga ũkaigua atĩ we uma we ruta nyamũ ĩyo yaku bluetooth-inĩ we. We horia we reke twĩkĩre we Kamau wĩkĩra yaku Kamau yaku nĩwe ũkoragwo na nyĩmbo iria njega. Selection ĩyo ti njega. Soka ciakinya thaa igĩrĩ cia ũtukũ rĩ ũkaigua mũthuriga ngũragia atĩrĩrĩ haha he handũ hakuhĩ by the way tũngĩtũmana mĩkebe nĩ thirire nĩ ta skaraiti gĩcũire ndũ Uiwage nduthie kĩruma thaa thita cia ũtukũ iuma kũgĩra mĩkebe andũ mwathani arokĩra aca ũhoro wake mũrĩkanĩrio harĩ irio ikũhoyagĩrwo hau nĩho ũhoro ũthirĩire tirĩ mũndũ ndũracoka kwaria ũhoro wa mwathani ũcokaga ũkaigua thuri mambia ũkaigua mũthuri etana ithe wa Ngarĩ toka tondũ mathaa makinya haha na no amenya nake nyina wa Njoki nĩ anyuaga ndawa rĩ niĩ ndũkĩnjohore niĩ ũti ũndũ nguga no gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũka we tũthirĩkĩaria tũkwaria thengiũ mũno no gĩkinya wega wakinya nĩ ũkũnjĩra ũkona ya moko igũrũ ũguo athuri cia kũraitinyagia mahĩndĩ kende tunye nduma akegata yes uga tũgũgĩte kuma watire atĩ tũtieciragia ũrĩa mwathani ekĩte agati koragwo kuma tũkĩaria rĩ rĩu nĩ ngĩhũrĩra ũrĩa ũngĩ tũrarĩ nake kũu kwana atĩa mũthuri ũtirĩ na ũru nĩ ũrakinyire wega ndakinya no kaĩ njohi ndakĩingĩha mũno kamũndũ kau nĩ karuta njohi nyingĩ mũno karendaga gũtũragĩra kũu niona ũrĩa nginyĩte kaĩ ndingĩkwĩra niona njũkĩrire ndekora nĩ ndĩrakinyire niona niĩ ndĩraririkana tu nona haha ũrĩa araragia haha mũthai araragia niĩ hau akĩroho tu ndĩraririkana na ndĩronire ta kũrarĩ kĩndũ ta thaa igĩrĩ na nĩ ndacoka ndarora nĩ ndorire mbaithe ndĩrahũrĩire mũndũ wakwa kũhingũrĩra thaa cigana ndona ahingũrĩire thaa 8 koguma thaa igĩrĩ ndarĩ kĩndũ ararekondaga Regiro arekondaga maruga-inĩ ũcio aigua Isaia onete maũndũ maya tene tũtieciragia mwathani ĩkĩte twatũngana nĩ twatũngana na watumia me kũrĩa nyũmba nao mena mĩkebe yao kũu na mawaini mena mĩkebe na mawaini kũu mũcene ũrĩa wĩ kũu nĩguo rĩu ũratherũkia nyũngũ wĩ wika nĩ rugarĩ no mũtumia ũmwe ũrakire kĩroko na atĩ akauga hena mũndũ ũtanyuaga ĩngĩtiga ĩno ndũrũ kwenda kũmũtahĩrie aroka na njagi andũ nĩ manyuire mũno mũthuri Imagine mũtumia agĩũka na njagi kũhoya njohi na roka kũhoya arũme-inĩ akauga hena ũmwe wĩkuwe augaga waini ndanyuaga waini nĩ cia airĩtu endaga ici ndũrũ ũkaigua atĩrĩrĩ mũthuri handũ ha mũtumia ũcio atinde agĩtahĩrio rĩ tũkuaga atĩrĩrĩ mũnengere kĩnya kĩu ndanengerwo kĩnya kĩu ithuĩ ona no tũtũmane kĩngĩ akwenda Black Label kanekerwo mũzinga maikaikara ũkamona rĩngĩ hena kĩngĩ kũreterete manina kũnyua manyuira andũ manyuaga mũno mũthuri andũ manyue tondũ rĩu manyuaga mũno ũhoro wa mwathani tiri akũraha ũrĩa mwathani ekĩte aca na hĩndĩ ĩyo mũranyua kũu mwanyua ciana iratuĩkanĩrio oro kũu cie kũu nacio nĩ kũhingo irathaka kũu nacio atĩ ikĩnyuaga juice irona kona ũndũ ũcio wĩ mwega mũno kĩhĩga nguo kĩrekaga niĩ marĩrĩa na niĩ manganeneha makengũĩ ngagũraga macohi ta maya baba agũraga
Getira arata. Getira arata. Ĩĩ. Ndio kiria. Ori attend mentorship. The mentorship. That's how you are mentoring them. Yes. Kiria magatuika. Manene ha. Yes. Yamure nyuiro. Lakini ole wao. Wanaobugia. Bugia unaenda kwa ukaigua na ndio agia mundu ukaigua atika. Mundu kaone ka tunyotirie muno. Tira nyua kindu tiga kamati na kale kali gathinji hau na ni gateni ritari. Gathinji. Acokire araruta. Aruta Jameson yawa ni rita andu 20. Aigo agokwirete uthie tu ategia kuna ria kunyu ni urumbo etio. Murore. Ati ndugati ukimaka. Mundu cio ni atuconora muno. Tunyotia hau. Ira tunyotia muno. Ria turakinya turahothania riu turauga tuhothanie tutumane. Turateithirio ni kuhothania. Na ndanahotha we. Aca. Ndarakiuge ni ukigurite yo ya 1 liter. Ukugurite ya 1 liter. Oi teria atu igongona tondu he kaundu wina korenda gucokeria Ngai ngatho. Uga mundu agira Ngai atiriri igongona ria wetira andu kwa igongona ria gucokia ngatho wacoka wagura pick up ya njohi. Ngai hau. Igongona aguria. Tariu no ngode na kaundu ndina kote ndenda gucokia ngatho. Na ne majoke na hakiona mutungatiri ni agiuka hunjia ndagika 20 ciake hau na thie. Ndagika thate. Njoka ati ndamwita riu we ndeta wa karo ndeta wa kaba ndeta mundu gwitwo karori magirire mainuke mwarikia mutungatiri arikia mainukia kirathimo kiu. No koro tia kunyitithania we twete tuke tunyue. Njoka ndemuri ati athuri mutungatiri ni akirikia akiria toirio twake haria hena tumatunda tumuguthiurukirio guku ndakira muno na turubaru ndakira muno ni guka yone aigo gukorwo uguo ano mangiutigira kiru watwita tuguka twike atia tondu riu ningi gikinya tha igiri ri uigua andu magitana ciugo kuu. Yes. Andu magikihoirwo ni mutu ona mutungatiri we mwene ukigwa agira katotige urimu we mutungatiri ukoya kirathimo. Ago murita muga muzogia ngatho ria kinyuire akinyuire onake. Yes. Aringaga mahoiti kabu arikia aruta nguo ciake mahoiti kabu manana mwiri niki mugwikaga aka tuoka gucokia ngatho ri tuoka tucokie ngatho tucoke tumbe twike atia muinuke ni twithiire hindi no engiri gucoke twite. Yes ati ndina igwa ndina otana ndina kaburi ke hau na tondu tutiekere ana ciana ciakwa ri mugoka hindi we na ni muhothi wa njohi uretia ungita andu 20 ri iyo ni mizinga 20 akoreta ni athuri ojo kwa marutire 5 utikola 15 na mburi kagiri mugwanja kamucogo wetha kamuri ugeta andu kamera wina utana wi hau riu nie ngiingira ri kaingira na JD. Yes. Kamera kaingira na makindu wa kabari agoka na nyamu no itagwo Simanofu. Yes. Nicio iroka acio icio yatho wa ngiri hau mundu gwitwo mucina agoka na mikebe wanyita. Yes. Riu gukitwo kuhana oguo ukihana oguo athuri 20 ri na mburi ya 10,000 ri magutigira stoko akonya mieri 3 ukinyua mieri 6 na ni stop. Asante, thank you. Ana mitambo ine ya kameme kaukamu gina ndira kurikania kule kwa loto
ndeto ino ya gukungwira miaka 60 ya uhuru ya Madaraka turio nayo na nokio kwina makiria ma milioni 6 iria cia gukorwo ikihotanirwo gitirivo-ini giki beti yaku kuria kwa loto ihuragwo maita na 20 every hour athaka ithaini ritigarite ndagika 21 aria thaa 11 we nawe ucomoke mwe mundu ngiinuke kimanjika kiga kia 1.2 million Kenya shilling na kirora batara gukane getho gitigire ati no athaka loto na guthi hari M-Pesa paybill kira paybill number 77700 account nemo gwikira kiugo kameme hari amount uguthaka na shilingi 60. na njohi iria wendete muno njohi ya Gilbey's mixed berries ariu ni ongereirwo cama wayo na riu ndungiwitigithia ta wiciri horo wa njohi tukanitio wega na mithemba ngurani ya ndare. Gilbey's mixed berries igatukanio oria wendete ni wega wigwatira mucumo wa njohi ya Gilbey's mixed berries muthenya wa umuthi wathi haria uguraga mucumo waku wa njohi etia Gilbey's mixed berries na no ciringi 550 ino ni twitaga recommended retail price ririkano nyua njohi ukirite githimini gwa tari gumo wakwa mwire ndikenderie mundu takinyite meka 18 na ndukanywe njohi ucoke utwarithie ngari. na K24 TV orodoma na Kameme TV ane ukorate no neo mishie ya tavarira mwaki cia gugucanjamura gugukenia na iguru wa mothe gutigirira ati we ni wathoma na wohiga wamenya nja kuria ihana wamenya bururi waku ikairi atia ona wamenya nja wa bururi kuhana atia na uri ukota kwirorera K24 TV orodoma na Kameme TV thini wa Pang Go TV Star Times orodoma na DSTV kira batara gwika no scan TV yaku ona nigetha umetune ikorekia mukira K24 TV rodoma na Kameme TV goryo ni ati ni kuhota kwa mukira K24 TV wina internet usiwachwe nyuma. Wagithio no mundu wetagwo Shiro ora wa Uhuru Market mesalimika sana Shiro na mama Eric kuma kundu wetagwo Malindi. Oh yes mwagwa wenda ndi akugeithia na githaiga wa nyeki. Yes Tunakusalamia sana mesalimika sana wairendo wa umoja aigageithia kamotho karovia wa Gitero shopping kuria Kamukoji Trading Center. Asante sana. Kumaire maine cia Murang'a ni kwageire na kioneki gia kuhe Mukenya kanya ga gwikuria kibeca na riu kioneki kiu gikurite gigaciara sacco iria nene muno thiine wa Kenya neo Unitas Sacco. Tugikungwira miaka 30 Unitas Sacco niturakungwira kuhingia cioneki cia andu kiumbe, cioneki cia families ona cioneki tukinyukania hamwe. Unitas Sacco, celebrating 30 years of bringing dreams to life. Be barambao mali ne baumbao tu be barambao haya niki already agefao haha dirona tuk duthi washing machine car wash machine cio the nekefao customer shirigi twedi ona besha nekefao customer haya ati ginya besa ati areu Igira M-Pesa wekire paybill 150 shagura na bashaku idhato cia munyaka 0 to 9 oromererie na kiugo Kameme. The account number yaku thaka na shilingi 10 nginya shilingi 1,000. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. ene kesa kijani rwiboro wa kihora kendore tuwaya tuihaho gwo tunyitithania ndu kone tuwe kawekirire wa cia kuguku we cia kururio koto wa ya East African Cables we ni iriko wa ya East African Cables ndumi we ni iriko nitucemanie bufura ide kuria Moi Stadium mungwerethere cia East African Cables dakiono hana msima ekuguthwo Moikari wa Embu na matura maria marigiceirie gatano gaka mweri 16 tokete twibui ukoshemanie na team kwegankara Gathaya Dennis aka Board Chair na Sekjen Ngoni wa Thoita emwe kwemwe kuma Moi Stadium Embu Town ni gatano gaka tukigagara emwe kwemwe kuma Moi Stadium Embu Town
tumagaretio ne East African Cables. Mataro ma gĩthomo gĩkinyanĩru ũkĩreherwo nĩ Zitech University. Wemega mũthikĩrĩria, njĩtagwo Professor Alice Njuguna na nĩ niĩ mũnini wa Vice Chancellor kũrĩa University ya Zitech. Ũmũthĩ ngwendaga twarĩrĩrie ũhoro wa gĩthomo gĩkinyanĩru. Gũkũ Zitech University nĩ twĩkĩrĩire mũno gũtigĩrĩra nĩ twakinyanĩria ikĩro cia gĩthomo iria ciagĩrĩire. Tondũ ta rĩu ũngĩrora gwakinya nĩ arimũ, twĩna arimũ highly trained na mena experience ĩrĩa makinyagĩria arutwo ũrĩa kwagĩrĩire. Gũkũ Zitech University nĩ twĩtĩagĩra gũkorwo na state of the art learning facilities iria itigagĩrĩra atĩ arutwo nĩ magĩa na njĩra njega na hũthũ cia kwamũkĩra gĩthomo. Twĩna lecture halls cia kĩrĩu, laboratories cina indo ciothe cia gũthoma, ona tekinoronjĩ ya kĩrĩu ĩrĩa ĩrateithia mũrutwo kwĩrutanĩria na kwenda kũmenya maũndũ merũ. Oho, Zitech University nĩ hĩtũkie nĩ thirikari nĩ ũndũ wa kũheana gĩthomo gĩkinyanĩru. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa Zitech University. Ũka wĩyandĩkithie ũthomere certificate, diploma, degree kana masters. Thĩinĩ wa School of ICT, Media and Engineering, School of Business and Economics, School of Education, Arts and Social Sciences na ingĩ nyingĩ. Tũcerere campus citũ Ruiru Campus, Nairobi Campus Pioneer Building na Stanbank House. Kana tũcerere Mang'u Technology Park Campus, barabara-inĩ ya Thika Road kũrigania na Mang'u High. Thimũ nĩ 0719 034 500 kana ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra WhatsApp number 0706-622-557. Zitech University. Invent your future. Aithira maina wa Charity ndirabana ne kuma kuria agatora Gatanga. Oh yes. Nimesalimika sana. Sema kwa chonjo. Aithira ni sort of more fresh meat. Free. Na dongo gashegwa. Oh yes. Exposure of children influence their character later in life. Yes, that's true. Kwa hiyo ndio mokarutaga hindi ya ciana cia koma. Moka wakwa daga kuruta kindu mukamesha na itire toro. Aya ciana itire toro. Atuoka kuhoya tuoka mahoya tutinoka kunywa. Ya wasiru kumwira akobungire ndikana mundu gwitoria burathere ya wakava mwaura mwaura wano atatireganete menya mone otoragia ere kuo kwenda atia ndino mahoya gwa kwai kare kadima ndino mahoya gwa kwai Saturday nwe roka goragia te na kite to Kenya na gatekeria ono kone twendirita nige kuoneka Saturday ri nige kuoneka to indo goikia to kira wakabage ikuruka aikoroka nako na mahoya gatenirita ai mahoya wera mahoya kiro hanganitie na kio ni njohi twarikia mahoya ukaigua mutungatĩri akiuga atĩrĩrĩ ani no ninge ruhia wacoka mutungatĩri aruta gĩthii nĩ ũguo agĩkũnja ithandũkũ agĩcokia briefcase na akamĩtwara ngari-inĩ rĩu agokeraia okagaregeirie kara nĩ eheririe rĩu hau no oroiga atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrũrũ gũkĩra mũratino ũyũ hena karũrũ ndiye kana ukwenda karikuru gatigi okay by the way kone no kuoneka whisky ni whisky dinayo ka whisky nega gĩũke ka whisky mutungate yes kaiguaga mutungatĩri ũgwĩkaga atĩa kuhoithagia na nĩ mahoya yes itũke twahoya tũrĩkia kuhoya gwaku tũinũke mũinũke mũthenya wa njohi ndĩmwĩta mũke ndĩnotana ndĩnaguo na ũrahanga ũguo wothe na nyũmba ĩngĩtuĩrio yethwo wega kuma thĩ nginya kĩanda ndĩrĩ kĩrĩkanĩro ndĩrĩ Bible mũthomaga ya thimũ mũthoma ya thimũ
Riguanganirie na gatwendi. Kwa loto ne ukoririkania ati umuthi no winuke na kimanjika kiega kia 1.2 million Kenya shillings. The dish cross cia kunia mukiro gwatha kana ciringi 60 ukuhorirwo maita na ngiri 20 winuke kimanjika giki turakiaria uhoro wakio. Na guthaka kuria kwa roto guthi hari ha M-Pesa paybill kira paybill namba ya roto ikoragwo ni 77700 account nemo gwikira kigo kameme amount urathaka na ciringi 60. Na njohi iria wendete muno ya Gilbert mixed berries ikongererwo cama wayo na ndungiwitigithie igacoka igatukanio wega na mithemba ngurani aya ndare. Gilbert mixed berries igatukanio oria wendete na wigiriki munene na no wigwatira mucuba waku wa njohi ya Gilbert mixed berries muthenya wa umuthi. Wathie haria uguraga njohi yaku etia mucuba wa Gilbert mixed berries na no ciringi 1550 neno tugande recommended retail price. Unywa njohi gukire githimine gwatari ugima waku wa mwiri ndikenderie mundu takijite miaka 18 na ndukanywe njohi ucio katwarithie ngari. Kiroto kia muhuri biashara o wothe ni kuona biashara yake igitherema. No rimwe biashara ni iremaga gutherema ni undu wa wagi wa mbeca, stock ona kana indo cia kuhuthia biashara ta ngari kana mashini. Haha niho Family Bank marokira. Family Bank ni bengi ya mubiashara o wothe. Ni moi mabataro maria meho biashara-ini. Mena loan rwa biashara haria uheagwo working capital, import kana export financing, boards, stock financing, agri loans na asset financing. Wina Family Bank no wamukire utungata wa bengi uri o hari uri. Theremia biashara na Family Bank. Wikinyie ruhonge rwa Family Bank hakuhi nawe. Thimu ni 0703 095 445 kana 0703 095 000. Family hujengana. Njoo tukujenge. One James Garoya. James Garoya. James gitumia ukuhurira ri. To namba yaku negeretwo kuma gwa cheza sita. Makamenyithia ni wirega kwihotanira. Kigana imo. Tatutaririe atiriri. Urekirie ati nigetha wihotanire ciringi 1,000 kuma gwa cheza sita. Kahire star 675 hash. Kira namba ciakwa cia munyaka. Tigio hau 1,000 ka. Ona atiere gweterera. Atiere gweterera. Na riu mundu raguthikiriria ngimwira ati cigie cheza sita. Arake ni ama. Ala yodra kana ndona ndirari alia. Mundu utakinyetie miaka 18 na ndagabake thaka na uigirereki. Itangatho riri rihitukinie BCLB license number 880. Dating show kali ya Hello Mr. Right imerudi hewani. Season 3 ndio moto zaidi. Warembo 16, bachelor mmoja, maseleb kibao, relationship expert Gertrude Mungai na celebrity host Dr. Ofweneke na Diana Bahati. Saisi tall, dark and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Hello Mr. Right Season 3 kuanzia Sato May 6 kwa Rembo TV. Lipia subscription yako ya Aerial Classic Bouquet ya 999 bob ama D-Smart Bouquet ya 1059 bob upate entertainment kuruka. Download Star Times on ucheki Hello Mr. Right na vipindi zingine on the go. Star Times, furahia maisha kidijitali. Kameme kayo kamoinge. Safi. Ndamaya riu miaka haria kinyite riu miaka ya kuru ni yakwa ndimayaga arume aria angi maruta nguo kona kindu gitagwo abs no abs eni hizi mama pack kwega yogu yes kwega yogu no matiko bia andu acio ndungikorwo na nyamu icio no korwo bia penya ciende ni ithuire okay gatia I being in between a rock and a hard place. Watu mokora ni gukora ni ta ndugithie kuhutia thoni ukumaruti yaku ukunyita thoni yaku kana uthukia matangi mao rugiota kwa loto reke ngikuririkanie guku we urabatara tu uguthaka na ciringi 60 maundu maku makorwo me sawa ngikuririkania ati kwa loto every hour agukoragwo na draw iria igikumiria wi millionaire na shirikisho 60 cikagia hari ha M-Pesa paybill number 77700 account name ogwikira kiugo kameme ande tha 11 mitambo-ini ya kameme kau ka mwingi
mathaa ukimenyithio ni NIBS Technical College. Goko NIBS Technical College twitikitie ati githomo no kio kingituma mwana waku we muciari utari no hoti akagia na mweke wa njata yake gucangarara bururi mugima ona kana kwigwatira mawira mari igweta. Na nikio goko NIBS Technical College murutwo ari na mweke guthoma kothi ta Information Communication Technology, Computer Engineering ona kana Motor Vehicle Mechanics. Ririkana ati NIBS Technical College ni brand irina legacy ya kuproduce highly competent and disciplined graduates. June intake ni rathie na mbere. Tucerere campuses citu ciothe kana utuhurire thimu 0722 547 746 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayuka muigi. Gũkũ andũ matirĩmaga na kũrĩ andũ mataikarĩte wega thĩinĩ wa taũni, na kĩrĩa tũngĩhoya nĩ thirikari itũ ĩthiĩ kũrora andũ aitũ. Turauga na kĩa aitũ tũtigĩtĩkĩra mathire twĩroreire kũrĩ andũ erĩ matangĩikarania, njohi njũru na Shivu. Mswada ukija bunge unapigiwa kura kipengee mpaka kipengee. So each of the clauses in the bill will be voted for individually. Oma, uigiririku no shaba. Honge cia ugitiri kwirikana nicio igondereire na gucungireria ikuo mwena wa Shakahola na George wa Jakoya gukumithio ni undu wa gutetera fagi. Ni ceceni yaku ya kimerera kameme kayuka muigi ngikuamukira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa 11 cia hwaine na ithaa riria Mugikuyu augaga ni hindi athuri maraikarira njung'wa thome niguo mathurime mburi na ng'ombe ikiuma roru na noguo mwaki wa foi urakio jetagwo Mwaura wa Wanjiku. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni akomithitie mung'ethaniro akiuga ni uranyita itemi hari kuhunjia na gutetera uhuthiri wa fagi gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ. Rigathi uria wonekanĩte kuorota George wa Jakoya umwe wa atongoria thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno arauga wa Jakoya arahuthira mĩcemanio ya Azimio gwĩkĩra fagi kambeini ũndũ ũrĩa nĩ kũhĩtithia mbeũ njĩthĩ. Kwani watu wanatudharau kiasi gani na kutuchekelea? When you bring Wajakoya to this region, you are simply laughing at us. Ile mtu anasema ati bangi tukuze, ati bangi ni mzuri, hapa tuko na shida, pato munalia bangi, alafu wanaleta hiyo mtu anaitwa Wajakoya hapa. Si wewe utajua vile utafanya? Please, I want to ask our national leaders, save us this Wajakoya thing. It's very embarrassing to us as leaders. Mwena-inĩ wake Minister wa ugitiri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki arauga ni thirikari nĩ ĩkũmũrĩka werũ uheani wa license kũrĩ endia njohi nĩguo gũkũrana endia arĩa matakinyanĩirie ikĩro na arĩa makoretwo makĩruta wĩra ũyũ na njĩra ya ngungo. But we must review all the licenses afresh to find out, first of all, if they are complying with all the laws, if they are flouting the laws by having parallel production facilities or subletting or taking some of the ethanol to people who are using it to produce substandard alcohol. Will revoke the licenses and take you to court. But those who are doing the right thing have nothing to fear. Honge cia ugitiri nĩ ciũrĩtio kana nĩcio ciagĩrĩire gũkorwo cigĩkuithio mũrigo igũrũ rĩgiĩ ikuũ cia andũ arĩa marathikũrio mũtitũ-inĩ wa Shakahola mwena wa gĩcũa-inĩ. Kũringana na atongoria a ndini ya Gĩithĩramu arĩa megwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa ĩrathuthuria ikuũ icio, honge ici nĩciakinyĩtie mũtitũ-inĩ ũyũ rĩrĩa mũhunjia Koko Paul Mackenzie athomithagia kana agomithanĩtie andũ mũingĩ thĩinĩ wa mũtitũ ũyũ na gũtirĩ ikinya ona rĩmwe macokire gũtacukia. Magĩtongorio nĩ mwandĩki mũnene wa SUPKEM nĩwe Hassan Olenado, atongoria acio morĩtie thirikari gwĩtĩkĩra mahĩtia ma maobitha acio na gũtacukiria makinya arĩa magĩrĩire gũkorwo magĩtacukirio. Akĩaria nja-inĩ ya wabici cia
na tugithie na mbere mohoro-inĩ mangĩ tukiamba gutigana nayo igie etikia adini ya Gĩithĩramu ũrĩa megũikinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya Senate nĩ atĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Belgut Nelson Koech nĩ ahongirwo mahũri-inĩ ma obitha ha ũthuthuria kwa ihinda rĩa makĩria ya mathaa matatũ thĩinĩ wa wabici cia DCI mũciĩ-inĩ mũnene wa Naikuru thutha wa ngũĩ gũtuthũka matinga-inĩ ma macani kaunti-inĩ cia Kericho na Bomet. Ndũgamano icio cirakuruhanio na ateti kuma kaunti-inĩ ici cierĩ gũkĩrĩkana nĩo macũngĩrĩirie ngũĩ kũrĩ aikari na njĩra ya kũmoria maingĩre thĩinĩ wa matinga-inĩ maya na gũthũkangia macini iria ciarehetwo gũtuaga macani. Wanjeri wa Kariuki nĩwe ũrĩ na riboti makĩria kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Akĩaria nja-inĩ ya wabici cia DCI mũciĩ-inĩ Nĩugĩte tutini ũbatie kweheranio na hathara ĩrĩa yahanĩkire kambuni-inĩ icio nĩguo uma wa ndeto ũkũrĩkane. I'm sure you're alive to what is happening, that there has been a lot of destruction. There's an existential threat between the people living close to the multinationals and the tea estates, and of course the multinationals, because of maybe political pronouncements that have been made by sometimes we the politicians, and that aggression is what has led to maybe the destruction of property. Mwena-inĩ wake wakiri wa Koech na ũrĩa nowe senator wa kaunti ya Bomet nĩwe Hilary Sigei nĩorĩtie aikari kũhe honge ciothe cia ũthuthuria kamweke ga gwĩka ũthuthuria wao na kingi. We have live petitions before Justice and Legal Affairs Committee of the Senate, which I chair, from among others the elders living in Kericho and Bomet and areas where they are claiming legitimate concerns, and that is something that is alive. We are dealing with it at that level, and similarly when Honorable Koech seeks for time, it is only to facilitate structured engagements so that we also protect the investors as well as the locals who are the residents of the two counties. Kuma kaunti-inĩ ya Naikuru igana rĩmwe turuma ithatũ Kameme FM ĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Riboti ĩyo ya Wanjeri wa Kariuki kuma kaunti ya Naikuru nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ ma thaa 11 mangĩ na ciĩhanda thinacara njĩtagwo Mwaura wa Wanjiko. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Mwigariko wa Kameme kayo ka mũingĩ iharo-inĩ. Yita ahlan wa sahlan na ujitikiri kunyiti ogeni kwa moyo mkunjufu kumitiria utariki mathako narua yitagwo Super Sub Washington Ngavikimundo aka Waka Sungula na kiruge mwekwe ginya kuraraya ni ati thutha kirabu kia Manchester City kuhota thumbi ya UEFA Champions League ĩrĩa thakagwo ya gwetha kirabu thĩinĩ wa rũraya mũbira wa magũrũ. Rĩu andũ aingĩ nĩ mathiĩte na mbere na kwaria ũmwe wao Phil McNulty mwandĩki ũmwe kuma kũrĩa rũraya kũrĩa ngeretha koiga atĩ ndarĩ ona kirabu kĩhana ta Manchester City mũbira wa magũrũ kahinda karĩa koretwo gĩthaka kana kwandĩka na kwĩrorera irabu nyingĩ igĩthaka mũbira ũcio. That's the goal kick, but there's not time to take the goal kick because Manchester City emerge as UEFA Champions League winners 2023. Manchester City mararikie kuhota thumbi yao ya gatatũ na maraiganania rekodi yandĩkĩtwo nĩ kirabu kia Manchester United the Red Devils mwaka wa 1998 na 1999 rĩa mahotire UEFA Champions League ligi nene ya Ngeretha na mbĩtĩka cia FA Cup. And not only that, they've emulated Manchester United. Pep Guardiola has completed the treble, the missing prize, 24 years after Manchester United did it. Mwandĩki Tim McNulty nĩ athiĩte na mbere na kuuga atĩ kirabu gĩkĩ kĩna athaki bata ta Erling Haaland, Kevin De Bruyne na oho Gundogan, Foden na oho guthia kũrĩa Ngeretha ti Kyle Walker mũrangĩri onete na maitho make agĩthaka wega kuma Tottenham Hotspur nginya kirabu kĩu. Manchester City have done it in Istanbul with a second half goal from Rodri and a couple of magnificent second half saves by their goalkeeper Ederson. Gikia ritho nginya ciĩkĩra gabira ga tennis nĩ atĩ mbĩtĩka cia French Open cia 2023 thĩinĩ wa gabira kau ga tennis nĩ atĩ Novak Djokovic
Yarahũthire Casper Ruud na arahota mbĩtĩka icio kũrĩa Pagi Faraja na arahota thũmbĩ yake ya 23 na arandĩkithia history na oho areherania na Rafael Nadal o mũthaki ngũthi wa gabira kau ga tennis ũrĩa ũrakoretwo ahotete Grand Slam mbĩtĩka icio cia tennis na Novak Djokovic rĩu nĩwe greatest of all time. Ngũthi ĩno ti Novak Djokovic ĩrĩa ĩnokorwo mĩaka 36 ĩrahotire ngũthi ĩno ti Casper Ruud seti 7-1 6-3 na 7-5 na kũgerera atĩ ndangĩenda gwĩtĩka atĩ we nĩwe mwega mũno thĩinĩ wa mũbira na gũtuĩka nĩwe njorua na hobuja rekodi ya Rafael Nadal na kũiga athaki angĩega na magũkorwo magĩciarwo na mathake kũmũkĩra. I don't want to say that I am the greatest because I feel I've said it before, it's disrespectful towards all the great champions in different eras of our sport that was played in a completely different way. It is played today. I leave those kind of discussions of who is the greatest to someone else. Iyeta ũguo nĩguo gũtariĩ kĩmwĩgarĩko gĩtagwo Super Sub Washington Gathukimundu aka wa Kasungula. Iyeta kameme kayo ka mũingĩ tũtioyaga mathako na ithako. Under duress again, didn't get there this time and he's polished. Mundu akikuigua no wezirie ati ainge maigaga amwere agima Ojuma tatu nginya gatano. Nguvu Mansaimo nina ni jitagwo kata tukihomoka. Very good. This is it. Ere uma kenyuthi oroke harari nigatha wenjwo nguruto nigatha tukone kembwe homoka mitambo-inĩ ya kameme kayo kamoinge kameme jukebox. DJ 254 Asialiro gwitulia 254 Ayobaine karodhio Musie wale ando karoine Katagateine kairema Kundukwale na modhanga Utangeremeka Twasiari totore atatu Yeniendale wake inganda Onda irio ano wanyandikirira kiri gukorera message iyo ukaigua tate atire kakuingeria message ora ndagitari mundu mena ina arataku ukimathondekagira thimu-ini mathondekagira thimu-ini nie ngoretwo ngĩigua haha gĩthũri-inĩ ngĩturwo nĩ gĩthũri ndĩka nĩ njohi hau nĩ njohi hau athiĩ gũkĩra ndaigua ndirahota gũkĩra magora na kĩrĩa nĩ gatawa karĩkũ ingĩhũthĩra ingĩgũra ũkaigua atĩ nagakwandĩkĩra gũkũra thiĩ ũgũre kĩna ũgathiĩ ũkagũra ũgoka wega karuo gagathira ũgĩcoka ũrĩ haha ũroka gũkuĩra-rĩ nĩho ndagĩtarĩ arakwĩra atĩ na mũrimũ waku ũtũraga na mũrimũ ũyũ tondũ haha nĩ haroneka ĩno nĩ ta mĩaka ĩtano ũtũrĩte ũũ ũkamwĩra ona ũkĩra ndagĩtarĩ nĩ njiguaga karuo kanini kahĩtũka hau-rĩ ũhoro ũcio ũgeka atĩa ũgathira atumia nĩ mathiaga thibitarĩ mũno arũme matithiaga aca arũme is very hard by the no kũruru hatirĩ ũndũ ũngĩ arũme mathiaga thibitarĩ makora na nĩ ũkoraga mũndũ hau by the way na nĩ mũrwaru ukaigua kwĩra atĩrĩrĩ ndiamenya kana nĩ njohi ndanyuire Thursday rĩu atarĩ we randindĩka no ndakiuga ndingĩtĩra atĩ njohi anyuire Thursday neramugia no muthi ni mande na arauga ati thina wake ukoretwo uri nda acokete guturwo nda araigua na kuu nda thibitarĩ kindu kiramutheca ira ndiratindirie oro hau ndiumĩte ndecia nĩ njohi ndecia no anga ndanyuire flat handu twari Thursday tondu yanyambĩrĩirie mũthenya ũcio ũtukũ ũkamũria na rĩu nĩ ũthiĩte thibitarĩ hĩndĩ ndakĩnyua painkiller we akanyua painkiller geka atĩa ĩkahora painkiller ningĩ cianina hinya-rĩ ningĩ akameria ingĩ rĩu ũcio no mũmwetereire mũthenya ũrĩa arĩringĩka nigetha twarwo thibitarĩ arũme matitindanagĩra matirĩ rũu na no igua nĩ nginya mĩrĩre gwa nginya nĩ kũrĩa mũndũrũme ũkĩigua nĩwona no ũmake mabiũ by the way kĩnyoka wona no ũmake arakwĩra atĩ protein ĩrĩa arĩte nĩ itumbĩ ahũrĩirwo rĩacoka rĩatũrwo rĩkĩrwo gacumbari nĩ rĩarĩire
mathire na matunda acoka kuma hau ni nyama rega kuria matunda ri ndarira matunda no acemanirie hina kameroni yes kana irigo ndari handu angikara thi wega ati ati ni etumberia aca mirire ni pua wakinya ni guthie thibitari unathie thibitari by the hari maundu ekuhitha athie kuria kura mutura ni ekuhitha ona wiguaga mundu athiĩte mũka thibitarĩ mũkana ũrauga atĩ ũrakĩaga kuga ona kĩna nĩ ũrĩa ũthĩnagio nĩ kĩna nĩ ũrakĩhĩra mũno gĩthuguma warega kwĩra ndagĩtarĩ ũguo nĩ icio nĩ ndeto ithe ndĩigua ndamwĩra ngoretwo na thĩna wa nda mathiria thibitarĩ ngona nginya mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwo ya mĩthiori ĩmaringaga kũmaringa tanji tondũ ona rĩrĩa aramenya atĩ na nĩarona ici nĩ ndariri ndegũthiĩ kĩ ndegũthiĩ thibitarĩ barenda kwĩhurũkĩra hau atĩ anyuaye tũtawa methondekaga toria kĩgoci ona mũndũ acoka ngari-inĩ ena ndawa ciĩna kababa akahingũra akameria igĩrĩ ukaigua igaru njohi nĩ igirwo metha-inĩ ũngĩona ndingĩgũtha tũu twĩrĩ mbere ya nyuĩte rĩ rĩu nĩ ũguo niĩ ndĩ sawa kana mbere ya ndĩte nyama niĩ ndĩ sawa na hĩndĩ ĩyo nĩ mũ BP tũtagakoragwo natuo twakĩrĩa twa blood pressure twa pressure nĩ akoragwo natuo kaigua kirakaiga atĩrĩ kaigua kirakaiga na arĩo nĩ mũtwe na ndĩrecia nĩ pressure gacoka ngari-inĩ agathiĩ akanyua tũtawa ũkaigua iga atĩrĩ tũkũnyuaga kĩ tũranyua ndũrũkane ĩno ĩngĩ ya kawaida Aigo nere tunegia nĩ ndagĩtarĩ ahingĩirwo kanyuage njohi ahingĩirwo ndakarĩage nyama red meat ndio nake mũthuri mũrata wakwa agwĩte maita merĩ na akĩhingĩrwo nĩ ndagĩtarĩ njohi akĩhingĩrwo biũ nĩ ndagĩtarĩ akĩhingĩrwo rĩu anyuaga kwĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ ona makoragwo marĩa ma ajabu ino amenya na itanaini he ndagĩtarĩ wahingĩire njohi akariga kone atende morete kuma na itanaini anyuaga rajua anyo sibe mwakaria wetiare ho akaria ukona igira thimu ile akaria kuziendezia ya no agwe na lero na wakana na uthi thibitari matwara morora ukona mĩrimũ uko morora na mĩrimũ kunora mono guku ati nĩ ciana marethera hindi onake mutumia tu nginya mwithwa nĩ ũtũmaga thiĩ thibitari mwithwa arathie kũra ndagĩtarĩ ndĩrethwa gũkũ moko we kama wĩkũre tu kuga ciana waka kĩgunyũ kĩranjinira andũ haha ũguo igua ndĩna kamwithwa koru mũno acoka kauma kĩnyamũ au ũguo kĩrĩa kwĩra no maiguĩre thama they don't think about their health very few would ati mundu ni arathie thibitari akauga ati ndirenda thimo riu nigetha uria kwiragwo mirimu ingi no ko ni ya discovered tene ati no ngirigititwo no ngari reke ngari yake igambe kabati koro eno ngari ndagutira hingo ngere utohire kabati kana ndakwirire no atire wira atware ngari garage ambe atware ngari garage na maringa thi kuringa rigwa ati araringire thi akirorera TV ekarete uguo aretirie tutumae twa kunyua no tumae areti tumia githie kumurehera maya gicoka gukukara akoririe ngarite gitiri akorire ya horire mohoru ahorire riu akiroka uria arume ndimenyaga thina okoragwo wiki tondu very few ukona na mathia thibitari akagugo causes and cure hau akera mutumia Kenya benginya haria ka chemist ndore kana iguona gatawa hau au magugu-ine athi akagura ndawa cia ngiri 2 akawa hunduka nyumba agoka ambiriria kumeria na mĩrimũ nayo ĩkoragwo ĩbane ũkamberia kwa kira hana tawa hora ni kuhorera ukahorera ndio ni kwĩarĩra ũrĩa yarĩra
ugicoka kuigua mundu ni arahurukirwo kariga gwatirira ahurukio niki mundu turari nake ucio turakiri nake ira go postmortem ndagitari murimu ucio wake ni urakurire mwiri ni urakurire mwiri muno ucio ni turamakire muno ati arari oho ndagitari uramaka yes they don't care, they don't give a damn mudurume ni fani we Ekatuga ni fani. Kila kama twara thibitari no akaigego. Mundu ri muri na akoragwo ageretie miti. Miti othe na dawa cia mapainkiller mothe gutira toy. Riu ri are maharerera guigego ndui nario ni handu ri kinyaga rekerwo riu ri muico. Muico no ri rutirwo. No ri rutirwo. Riu no guigua mundu akiuga ati nyuma raini ni by 6 nyuma raini ni. Nyuma raini ni by 6. Agoroma yo nore mutwarite ari mutindikite nekwenda mundu aikara agicekaga by the way waikara uguo we ugatonya thibitari ukamera riu ndirenda ithimi ciothe no rutwo thakame uthimirwo wega kana ndigakorwo ina indo kou uthimirwo kioro wathimirwo mathugumo no wega waikara ugikaga ati by the way waike ithimi-ine ciothe ukarorwo kana wina nginya ma prostate macio ukarorwo thakame yaku ikarorwo gathimwo wega ugoka na gugu kiugaga we wi sawa tondu haria kaundu kangimenya kana konekio tene ona mirimo mingi muno ni iragwo no kono discover to tene ni ugira hokorirwo warigitwo no ni ukora twekihũthio kiuru muno Ekehũthio kiuru muno ukira ugituragwo ni mwana wa mbaru undu akagondu wa explanation ni gukoma ngomire uru komete uru muno ndakomeire guoko komeire ndaturwa ni mbaru hau thĩinĩ no karuo kena hau thĩinĩ ndio ni pneumonia wathi ukagura antibiotics no ukagura diclofenac arume matiaga Aza. Matinyu Panado. Aza. Arome matinyu Panado. Ginya kule one motwe. Iguru. Ginya motwe tu. Te imagine ukemereria motwe daikoro. Aya mono igwa enda ona muno ko prescription ya ndagitari. Ego ko ya ndagitari. Yes. Ndothiuria kiria. Uthioria andu a chemist. Kuma B2. Yes. Ni daikoro ni wenyua wofi. Nicio mendagia piu. Oi mada eta go bitu. Enda ikorofena kiwege. Na ne arume mako mari teraini hau. Na ne moto, da imagine moto. Ndari one moto we. Na kethi hali ajoe gatawa. Kanya muke meleria kamera mojo weherete. Ukaigua thi akinya hau kembisira kuigua. Enda dawa strong. Arwara homa. Arwara homa tu homa. Homa na ne homa. Yes. Akagora antibiotics. Ranyita. Agacoka amoxil akagura amoxil agacoka akagura ndawa ino ngita gwatia ino yakira furugoni furugoni na diclofenac ati ni ndo wa mutwe ni ndo wa gwathimura agia ndwe mundu akamizira ni ndo akikwira ndakikwira ndukatukania ati ndawa icio tondu we biacara-ini agathi akameria ciothe ciamo ithatu akameria antibiotics na furugoni na diclofenac akameria ukaigua kwira atiriri ona ndio homa yakwa ni nimeurana na thiko ici ithatu nimeurana na thiko ithatu ukamuria kombeka gatia ndikigwa ndetero koguo especially na kimira na kuhinga na maitho ya maniururi ai iyo ni thia chemist goya amoxil iyo ni antibiotic gacoka goya furugoni na goya diclofenac iyo ni painkiller icio ndameria ngiukira ucine hiagia ta munyi ukoragwo guthera ta guthera thondeka Nagithie thibitari aca nagithie thibitari na namenya maundu mamwe na dalili imwe ciumagira thiini wa mwiri ni cia mirimu ingi urona wina homa no ni mirimu ingi gakorwo ringi na immunity yaku ithi muno ithi piu immunity yaku ithi irabatara ku boost no we uraringa homa na antibiotics na painkiller a strong painkiller very strong painkiller very strong yes no ewe hau ndukora na utaratibu waku we utaratibu waku aya waima hau
uria ongeru nake uria riu ati riu uthomete piu homa yake nake endaga njohi anga na ndimu anga nake na uki indo icio ithatu mai agora rosine ni system ikora gwetherete guthera Oro igwa tumia magikora ati ni nyuaga ati homa yakwa yanyita ati nyuaga njohi nduru ati enda brand uri waigua asa uri waigua asa atumia nyimanyitwo ni homa kidogo tu mundu athie thibitari agathie na akara raini na agathondeko riu we wi hau mundurume wi hau homa yaku ya kunyita wathie wine and spirit kugura brand ugathie wine and spirit na ndimu na uki na mai mahiu twathie guthondeka homa ugwa gukua niki ndio akoni naona kanya mwaka eta ukaruma data atirio uguo nekunekanagerio uguo na tauro ndagika 10 kahingora system kahingũka mwĩrĩ wothe ũiguaga wa system kahingũka imagine wena ya kunyita ri uthiaga chemist wina amoxicillin iko original uko nao iko haya leta dosi moja uko na Flugon iko pia hata hiyo leta hii diclofenac moja unauza pesa ngapi? Moja ni 20 leta 10 leta 10 Kora trere ino amoxicillin no nginya omerekie dosi ya onywe thiko ithatu orekie agaka atiriri athiaga hau chemist akora mundu wa chemist akamwira nilikuwa nauliza uko na antibiotics ziko uko na zile za 3 days zile 500 kuna uko na ya 3 days iko ikata iko basi nipatie hiyo unipatie Flugon na unipatie diclofenac men's week ndio gwithondeka arume maiguaga makihia na guku maguru na araigua kihia akaigua makinya ni ta mareka atia mayo mahio ukaiga kwira atiriri athiko ithi ndanywa njohi ya muhuru ndiraigua na gugutathico already akoragwo erigitite kuigua tu hanini uguo ukamwira atiriri wena yakwira uguo ukamwira atia ai tutikenywa kendo kiruru we niki atakire thina tukenywa tunywa whisky kana ukona onywa tunywa kendo kiruru uwe thondeka na ndio arega ni areka thina igwa maguru makihiu ina igwa maguru ati ni tondu wa kunywa njohi ya muhuyu ni na icio ni dalili cia gauti na kuria nyama yetiguo ukaigua mera na atiri ndugike uguo no riu thina ni atiri nona aiko na igua wabe kwanja wehanirwo na mitura wabe wehanirwo na mitura view completely na nyama cianda nego thore kwa athondeko no akava aga riu na nyama yaku ri eketherukio igatherukio na egekirwo makavici ucio ni maina baba ora muthondeka ona ekiretwo makavici ni magucagia ndogo yo ituma mundu aturwo ni maguru kengwire asante na ena mundu raiga wake ri wake ni sawa aiga ati aigua kiria kanetu kaundu kanini uguo athia thibitari ucio ni umwe gatagati kari aingĩ kaingĩ umwe gatagati kaingĩ kengwire tondu amurangira aiga ati uguo niguo muthuri wako ekire gwithondekaga now he is past tense akuire tukwa gukua thondeka tukwa gukua niki no nginya okue
Oba ugwaniki. Andu hothi thibitari. Uithie kororo orero mahori mena mai. Yes, ukarigagwo at marutira mai. Marukio vaivo. Urada ika 10 ndo igiri ikarutwo hau. Mahori ne mangu. Mahori ne mangu. Kuaragua. Yes. Era mundu wa thibitari wathie kororo. Ugaikikio tuthimio rari utarigwo uraigwa thotari nondo. Acheza sita. Ari urakwembia ketatu ya kwihotanira kimanjika kia bia. Awihotanire nginyagia maita 5,000 ma mbeca iria wathaka nacio hau kwa muhano wathaka na ciringi 20 ukwihotanira ukinyiria ciringi 100,000 wathaka na ciringi 30 wihotanire 150,000 Kenya shillings ugithaka na ciringi 50 ukehotanira ukinyiria ciringi 250 wathaka cheza sita maita matatu umuthi no kuhe mweke ungi umwe free wa kwihotanira 60,000 Kenya shillings thina wa BD boost ya ithaini ria thaa 3 cia utuku na riu BD boost ya sad ni nyongerere nginya ciringi 100,000 wathaka maita matatu na makiria o muthenya ukagia na mieke mingi makiria ya kuhotanira 100,000 Sunday no thithimuni yako kuhinya *675 hash ushagure option 1 na ucheza sita ucoka wikira namba 6 tukatakatinĩ ka 1 nginya 6 hari aha amount uguthaka na gatagatĩ ga ciringi 20 na ciringi 1,000. otoro tumagira fataraitha igi ana no mitumire air top dressing ona kana umehuhire mimera-ini yaku tumira fertilizer no riria wona mathangu ta maracenjia rangi magatuika ma papo gutumira all green planter pirita igiri harika ucoke utumire cytomon mililita 10 ni undu wa magetha ma na ihenya niguo korwo na mimera ina hinya na mirimiega anekota gwitiria riera o riothe tumira all green planter pirita igiri harika ucoke wongerere cytomon mililita 10 no kihanda ugutumira all green planter pirita 4 harika ucoke wongerere cytomon mililita 10 ni kumekora thiini wa grovet yothe ri hakuhi nawe thiini wa ithimi itiganite ungikorwo wi kura mona wa Naikuru no aranirie na ataramu kuma kure gwa Truvets Limited mundu gwitwo James namba yake ni 0720896826 kana waririe Martin kugerera 0711939197 na Embu law courts nireta ando a Embu ana matora maria marigiceirie open day ya mashira neo court annexed mediation iria gakorwo Friday ya tariki 16 mweri-ini uyu turi ana ni kuria Embu Stadium. We ukoretwo na shira wikarite muno kana shira o wothe ungienda guteithio ni mediator ni ugoka muthenya uyu open day ino ya court annexed mediation irugamirirwo ni East African Cables. Na gikorwo wi hau na ndio rakenda skiza tune nigetha uria wakuhurira akaiguaga undu ucio mwega akaiguaga rwimbo rwega mataro ona kana mathekania ari ni ukota kwigwatira skiza tune na njira huthu muno ya kwandika demo a ukamituma akuri 23175 ana gutuma ni free nduri kindu urarego ona watuma ni gutumirwo ndumiriri kuma Safaricom ri na ndeto makiria tuma demo a kuri 23175 na gutuma ni free. Nageithio ni Peter Kongo nimesalimika sana ora wa GDC. Oh yes. Acoka ageithio ni muthuri atwetaga ri CEO agatumugeithiria thuri othe a Masters Palace kuria Riokina arimo othe a cukuru wa Super Kid kuria Kiambu Mwandos na director wa Mama Muiruri aka Jomba na arutwo othe amathie na mbere guturorera twana twa wega soka kaya tumugeithirie athuri othe a CMA a Queen of the Holy Rosary Catholic Church Abasalama maratindira na muthenya wa ira kanitha-ini mageithike na kamacokeria ngatho ni undu wa support yao maundu-ini ma kanitha ni mundu gwitwo Joseph Kihara Ndungu aka CEO soka ageithio ni Gateo Rugundi akarega tumuhandira Paul kuri Fred yake wetagwo Paul Karuma Kimani kana Pau uria tigitwo ni brother yake Joseph Waweru Kimani
Kimani Bades mathikoni rucio mwana wa Kigio Gesha Village. Poleni sana. Mwalimu Kimiti wa Muriu nake ni akugeithĩtie muno. Ndageithĩka muno. Ndona agicokerio ngatho ni mundu gwitwo Kagotho wa Handege. Kagotho wa Handege arauga atia? Arauga ati arire ati mwalimu Kimiti amucerie kuria aceraga DS. Athi aramutugire wega muno. Mwalimu aratugire Kagotho wega muno nginya arauga ona Saturday no ngia kamuse agetikira athi amucerie. Okay. Nagithĩ nĩ irongo wakĩrere. Nageithĩka mũthuri. Mama mchuni mina moru. Mina moru no nginya ũke na tactics ciaku. Nĩguo. No, nĩguo. Okay. Ndakorwo ngũgeithia nĩ Boro Plaza. Kũrĩa Maragwa. Na mũndũ ũgwĩtwo Kĩvutu. Na mũndũ ũgwĩtwo Magua Magoci. Irũgwa ngerere araiga arume matũragio nĩ magoko. Spiced with honey. Yes. Magoko. Ihinda rĩa thikũ 30 ngenagio nĩ internet ĩno tondũ biacara yakwa yaneneha ngathama na ruta yakwa thiĩ ngekĩra duka-inĩ ĩrĩa ngathamĩra ona wewe kinyie Safaricom shop utuike connected tanie. Gitira biacara yaku wegere na Safaricom Business Secure Fiber na no shiringi 3 tu wariha ukaheo free router na free installation. Agikora itura rĩaku rĩtirĩ na fiber ndukamake. Safaricom nĩ makuroboetie na 4G internet wifi rĩraruta wĩra na ihenya na nĩ ya kwĩhokwo. Ingira rũrenda-inĩ www.business.safaricom.co.ke. biacara yaku ĩthi na mbere. Murimi niwe turariria gukuririkania ati mimera yaku ni irabatara booster mahinda-ini ta maya nigethe hote uke umithio na ekwe vaida na ni ukora ati mimera ni irutaga irio kuma kuria tiri-ini kuthira miri oro ndumwe na mathangu na ni ukora hindi ya mbura nene mimera ikaruta irio mathangu-ini ona gukira kuria miri-ini. All Green Special Liquid Fertilizer ni fertilizer ya kiru ire thondeketwo na gel technology igatukanio na hormones mithemba 5 igathondeka fertilizer. Ugitumira fertilizer ino ni ukora ati thogora withi ukiringithania na fertilizer ingi o yothe na kwina mithemba itiganite ya All Green Special Liquid Fertilizer ya mimera mithemba yothe ikiro-ini ciothe. Fertilizer ino no umitumire ukihanda tondu tumagira fertilizer ingi no umitumire ya top dressing ona ni ukumihuhira mimera-ini. Tumira fertilizer ino riria wona mathangu ta maracenjia rangi magatuika ma papo. Gutumira All Green Plant Purity igiri hari ika ucoke utumire Ecitomon mililita 10 ni undu wa magetha ma naihenya na niguo korwo na mimera ina hinya na miri miega na ikuhota gwitiria riera o riothe. Tumira All Green Plant Purity igiri hari ika ucoke wongerere Ecitomon mililita 10 na ukihanda kuhuthira All Green Plant Purity 4 hari ika ucoke wongerere Ecitomon mililita 10 ni kumekora thini wa Grovet itiganite thini wa ithimi itiganite. Ugikorwo ikura muno na ikuru no aranirie na mutaramu gwitwo James namba yake ni 0720 896 826 kora Mount Kenya no aranirie na mundu gwitwo Matheka namba yake ni 0725 017 523. Ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ ikirekia kwihanda thinashara ya hwaini mura wa Wanjiku ari haha mamwe mamaria tuhaririirie ni ati abunge a Azimio kuga ona kurengwo kwa mishara na gicunji kia 1.5 hari igana matigukienda na arumiriri 60 Paul Mackenzie uthitangirwo kwenda kwiyuraga. ikara mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ tukumenyithia macio na mangĩ maingĩ twamũkĩre kũhĩtũkĩra www.kamemefm.co.ke, Facebook Kameme FM Official, Twitter @Kameme101. Haya, Mrs. Kefugi, neke kiolu. Neke wakuwa mafuku maingĩ ũũ? Katari homework. Woi mai. Kama nĩ mafuku ma homework ya gĩthũngũ na no nginya ndĩmahĩtũkĩre mbere ya. Woi, mathaa nĩ mathira rĩu nĩ ihinda rĩa science. Ndigothekerera tondu onanie ndĩna thĩna ta ũcio. Teneri, kũmark na kũheana homework rĩ warĩ wĩra mũritũ biũ na ndwathiraga ũkĩrĩkia ũyũ ũngĩũka ingĩra. No rĩu wĩna Mwalimu Plus Learning Management System mau nĩ maũndũ ma tene. Mwalimu Plus ĩteithagia arutani kũmenya ũrĩa arutwo marathoma na gũthondeka report na gũtigĩrĩra atĩ arutwo nĩ manyita kĩrĩa mathomithio. Oho, Mwalimu Plus ĩteithagia kũmark na kũgrade homework na makĩria moguo thukuru ũkaheo tablet na software ũguo mũtigũtinda mũkĩgũra indo cia goro cia ICT. Mwalimu Plus gives your school, your students and parents an edge over others.
Uyu ni Eric Chege. Gitumia kuhurira Eric ri. Tondu namba yaku nengeretwo kuma gwa Cheza Sita. Makamenyithie ni wirega kwihotanira. Wega biũ. Wehotanire ki my brother? Ngirigana. Ciringi ngirigana ni mwe? Wekire atia nigetha ihotanire ciringi ngirigana ni kuma gwa Cheza Sita? Ta 675 hash. Mbeca ugikira cigana? Ndakira na ciringi bao. Message igioka? Thaa icio. Ciarĩ M-Pesa-inĩ. Cheza Sita ni ama mũndũ ũrĩa arathaka endelee gũthaka. Asante sana, congratulations. Thank you. Na wathii na mbere na guthaka Cheza Sita. Ũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ rĩrĩhĩtũkie ni BCLB license number 880. Wewe kama mwenye biashara, hebu fikiria. You're minding your own business kwa duka yako. Then mama fulani anaingia hapo na makarao na vishindo akipiga nduru. Analia. Ameniuzia waya bofu, zimechoma nyumba yangu. Kamata yeye. Hata humkumbuki na hujua anaongea mambo gani? All because haukuangalia quality ya waya zile unauzia customers. Usidanganywe, epuka nuksi. Substandard cables are very dangerous. Tahadhari, insist on only buying quality cables. To verify your cable, scratch and SMS the verification code on the label to the number provided. Kumbuka, Wayambovu, Maisha Mbovu, East African Cables. Total peace of mind. Biashara yo yaku ndia yambiriirio ro uguo. We niwe watumire rugama githe hau ti uhoro wa ma. Niwe wina ugi wa kuramata mbeca na kuiga muthitho kuma bengi ya Absa. No uhote guthie na mbere na gutheremia biashara yaku. Oguo niguo ndakwira. Kuma anja cia urimi, uguri wa ngari na macini cia biashara, uigithia o ngina nenda-ini cia kiriu cio kinyaniria. Absa ni marakuhe mweke wa kuhura biashara yaku utekumaka. Umete kuraihu na riu ni ihinda ria kuwezesha biashara na Absa Bank. Nituonete we ni uri kio. Reke tugutware gikiro kingi. Tuma ndumiriri na kiugo wezesha kuri 22268 kana waranĩrie na atongoria ngwatanĩro ya Absa umuthi. That's Africanacity. That's Absa. Hihi no renda arĩa marakuhũrĩra thimũ makarathimwo na nyĩmbo cia Philip Kimani. Nyitanĩra na team Marahoka na team Sajamoka makumenyithie maingĩ ũrĩa ũngĩgwatĩra rũgambi rwa nyĩmbo cia Philip Kimani. Kameme kayo kamoinge. Cheza Sita wathaka maundu maku makorwo sawa sawa aniamu uguko ne kwihotanira ona we ukaigua wega na kwihotanira ni hau wathaka maita matatu umuthi uheo mweke umwe free wa ukorwo thiini wa BD boost ya ciringi 60 ithaini ria thaa 3 cia utuku. Ihinya *675 hash ucagure option 1 nayo Cheza Sita ucoka wikire namba 6 gatagatini ka 1 nginyagia 6 amount wathaka na gatagatĩ ga ciringi 20 na ciringi 1,000. Nĩ thina cara mitambo-ini ya kameme ka muingi. Mathaa ukimenyithio ni Nibs Technical College. We murutwo warikirie kigeranio kia form 4 ukinyita grade etagukenirie. Menya Nelson Mandela oigire atiri, the greatest glory in living rise not in never falling but in rising every time you fall. Menya ati wina chance ya gukira ugerie ringi. Goko Nibs Technical College wina mweke kwarahura kiroto giaku kothi-inĩ ta engineering, catering and hotel management na kothi ingĩ nyingĩ. Andũ ha mĩaka 23 Nibs Technical College nĩ brand koretwo ĩtĩkĩte mũno nĩ tondũ wa wĩtĩkĩrĩku mũnene wa graduates aitũ. June intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus itũ njerũ Ongata Rongai, Masai Road kana Thika Road campus Ruiru ona kana Nairobi campus. No ũtũhũrĩre thimũ 0722 547 746 kana 0715 654016. Nibs Technical College, developing character, skills and competence. Morathikereria kameme. Kameme ne kayo kamoinge. Kameme ne mwakaigwa. Ne twakaigwa. Kameme ne mwakaigwa. Ne twakaigwa. Mwakaigwa matwera tia. Kaigwa twerero kamuna toigwa toiganeire.
Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Gũkũ andũ matirĩmaga na kũrĩ andũ mataikarĩte wega thĩinĩ wa taũni, na kĩrĩa tũngĩhoya nĩ thirikari itũ ĩthiĩ kũrora andũ aitũ. Tũrauga anake aitũ tũtingĩtĩkĩra mathire twĩroreire kũrĩ andũ erĩ matangĩikarania, njohi njũru na Shivu. Mswada ukija bunge unapigiwa kura kipengee mpaka kipengee. So each of the clauses in the bill will be voted for individually. Oma, uigĩrĩrĩku no shaba. Makeria ma arũmĩrĩri 60 a mũhunjia Mackenzie megũthitangĩrwo gĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara cia hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Mwaũra wa Njikũ. Mathaa manini tu thutha wa mogarũrũku gũtabanio mendekithia-inĩ ma mũtaratara wa watho wa kĩgĩna na kũgũithia gĩcunjĩ gĩa 3% nginyagia gĩcunjĩ kĩa 1.5% thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩrengwo mũcara-inĩ wa aruti a wĩra. Ambunge a mũng'ethanĩro no mathiĩte na mbere na kwĩrũma kĩni makiuga no makagũithia nderetio. Ambunge maugĩte mendekithia mothe marĩa marahinyĩrĩria Mũkenya na njĩra ya kuongerera magoti magĩrĩire gũteanĩrio kaimana amu ngarama ya ũtũũro ĩgũthiĩ na mbere na kũritũha ona makĩria. Na gũkĩrĩ ũguo mendekithĩtie mũtaratara ũcio ũteanĩrio wothe na kũharĩrĩrio mũtaratara ũngĩ ũrĩa ũracaĩra mũingĩ wa bũrũri. Arũmĩrĩri hakuhĩ 60 a mũhunjia Koko Paul Mackenzie megũthitangĩrwo kũgeria kwĩyũraga na njĩra ya kwaga kũrĩa. Kũringana na thitango iria ineanĩtwo nĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nordin Haji nĩ atĩ arũmĩrĩri acio nĩ mang'athirie kũrĩa oro ũndũ ũmwe na kũnyua rĩrĩa mahonokirio kuma mũtitũ-inĩ wa Shakahola nĩ maobitha a borithi. Na maya magĩthiĩ na mbere, honge cia mũingĩ nĩcio ciagĩrĩire kana honge cia ũgitĩri nĩcio ciagĩrĩire gũkuithio mũrigo igũrũ rĩgiĩ ikuũ cia andũ arĩa marathikũrio kuma mũtitũ-inĩ wa Shakahola mwena wa gĩcũa-inĩ. Kũringana na atongoria a dini ya Gĩithĩramu arĩa megwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa ĩrathuthuria ikuũ icio, honge ici nĩcikinyĩtie mũtitũ-inĩ ũyũ rĩrĩa mũhunjia Koko Paul Mackenzie agomithanĩtie mũingĩ mũtitũ-inĩ ũcio na gũtirĩ ikinya matacokirie. Magĩtongorio nĩ mwandĩki mũnene wa SUPKEM Hassan Olenado, atongoria acio morĩtie thirikari gwĩtĩkĩra mahĩtia ma maobitha acio na kũmatacokeria makinya marĩa magĩrĩire ma kĩwatho. On whose word did Shakahola starvation, deaths and burials occur? If Paul Mackenzie should be considered a terrorist, how did he execute his scheme in the face of Security Laws Amendment Act that has been in existence since 2015? Where was NIS and other vigilant state machinery that was established to address religious extremism and terrorism? Ateti arĩa makoretwo magĩcogera na kũhũrithania mũingĩ wa bũrũri nĩ marutĩirwo mũkana mũhiũ ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kuma mwena wa Meru nĩwe Wanjikũ wa Gacuga. Akĩaria kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, waziri wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki nĩrutĩire mũkana atongoria arĩa makoretwo magĩcogera mũingĩ na gũkania atongoria acio gũtabania ũteti makĩhũthĩra ndeto ya kũhũrithania mũingĩ. Cheni kuomba kura na hiki kitu imetupatia hasara mingi sana. Wachanani na tafuta agenda ingine. Saidia dengu, sawa? Saidia dengu, saidia nini? Wachana na hii mambo hapa ya ukabila. Na nimeona kuna waheshimiwa wengine wanaenda kwa redio za kienyeji kuchochea wananchi wa jamii moja dhidi ya jamii nyingine. Wengine siwaoni hapa. Chuma chao kiko mtoni. Najua kuna kura inakaanga hapa kwa mpaka, very lucrative vote. Sasa mtu akiabuka hiyo kisirani inaenda kuisha permanently. Hautasikia hiyo shida tena. Na mimi mwenyewe nitakuja kukaa hapa. Kuna jua kuna small issues pale Gamba Ng'ombe ya Wambere na Watharaka. All those problems we are going to resolve them. So wanasiasa wote muondokee mipaka. Get out. Na kiarĩrĩria ndeto ya kũgacĩrithia ũgitĩri, Kindiki nĩaigĩte. Najua pale tumekuwa na mambo ya banditry kidogo occasionally. Tharaka North hapo chini. Hapo tutaweka kambu ya ASTU, anti-stock theft unit, fully fledged. Hiyo ndio itamaliza hiyo shida once and for all. Na hiyo tunaanza in the next 1 month. Sio ati mambo ya kungojea. Tafute kura na njia zingine, mambo ya usalama, siasa kando. Mimi ndio waziri wa usalama wa Kenya. Na kama ninajaribu kusaidia Kenya, sitakosa vile nitasaidia Meru na Tharaka Nithi. Ribotera Kameme FM, Njĩtagwo Wanjikũ wa Gacuga.
mohoro mangĩ na njĩra nyandandũku megũkinyĩra wona ciahanda thaa ĩmwe nĩ ngatho gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Mwariki wa wonjoria ukireherwo ni Absa. Ciringi ya bũrũri nĩ ĩhũrĩtwo njeki thutha wa bengi ya kĩmabũrũri nĩyo World Bank kũheana ngombo ya mũigana wa ciringi birioni 139.3 kũgacĩrithia thebo ya mbeca cia kĩmabũrũri nĩyo Forex Reserve. Rĩu rũhonge rwa kĩgĩna rũrĩ na mbeca cia kũhũthĩka harĩ ũgũri wa indo kuma nja ya bũrũri hatarĩ gũcambicũrwo gwa ciringi nĩ mbeca cia kĩmabũrũri na makĩria dora. Kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩu, rĩu thebo ĩyo ĩrĩ na mũigana wa ciringi tiririoni 1.49 kuonania atĩ kĩgĩna kĩu no kĩrũgamĩrĩre ũgũri wa indo nja ya bũrũri kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩeri 4. Toti gũkorwo tũkĩmũkombithia rĩngĩ. Ũũ nĩ uge wa rũhonge rwa icikĩro cia mĩrigo bũrũri-inĩ rũrĩa rugĩte kwambĩrĩria mweri twerekeire wa mũgwanja. Mũrigo o wothe no mũhaka ũkarĩhĩrwo igoti mbere ya kũrekererio kuma gĩcukĩro-inĩ kĩu. Ũũ nĩ kuonania kambuni ciothe iria wĩra wacio nĩ kũrehe na kũruta mĩrigo gĩcukĩro-inĩ kĩu no mũhaka irĩhage mĩrigo na ikarĩha kũhĩtũkĩra bengi nĩyo bankers check. Rũhonge rũrũ rugĩte ikinya rĩrĩ rongoreirie kũhũrana na mathirĩ marĩa makoretwo makĩongerereka mahinda kwa mahinda. Oho rũhonge rũrũ ruhete ahũthĩri a motungata mao kinya mũthia wa mweri ũyũ makorwo marĩhĩte mathirĩ marĩa mothe marĩ namo. Kwaga ũguo ũtungata wao ũkorwo ũkĩrũgamio gĩcukĩro-inĩ kĩu. Thĩinĩ wa thoko ya ũcenjania wa mbeca nĩ atĩ ciringi no ithiĩte na mbere na kũhatĩrĩrio nĩ dora, kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ dora ĩragũrwo na ciringi 39.35 na ikerio na ciringi 39.45. Paundi ĩkagwo na ciringi 74.96 na ikerio na ciringi 75.26. Euro ĩkagwo na ciringi 49.92 na ikerio na ciringi 50 na ithatu na ikiri na ciringi 7.45. Ciringi ya Kenya ikauna ciringi 17 na ikiri na ciringi 17.9 cia bũrũri wa Tanzania. Ciringi ya Kenya ikauna ciringi 26.63 na ikiri na ciringi 26.75 cia bũrũri wa Uganda. Mau nĩmo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjori ihinda-inĩ rĩrĩ gĩkwendera wari wonjori-inĩ waku citagwo gĩkama wa Mwaũra. Kameme kayo ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ wareherwo nĩ Absa. Nĩtũtwarithanĩtie thabarĩ nene na biacara nyingĩ na rĩu ona wĩna mweke wa gũkĩrũkia biacara yaku ikĩro kũhĩtũkĩra motungata ma Absa. Tũma kiugo wezesha kũrĩ 22268 kana warie na relationship manager bengi-inĩ yothe ya Absa ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Ihinda rĩothe wĩnyũmba thikĩrĩria Mansaimo Nyamburu na Kattaj Arumeni marerete muno riu na hena mundu urongire riu na ujuzi ni ugathii ukamunya kana ga nguru cwere be hau ukirete ro uguo manyina te kuona kana ikonekana ni tha kamera rutwo ri oko ni tha kamera wagathesa handu mwina kona hau thutha gati gukakirira hau ugakoragia ni nini baba egakora nimedugwa na nini homoka mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. Nĩrĩa wendaga wara ũguo gĩthũri ũkona nĩ kĩihũrĩte wega na nĩ mwaga nĩ mũconge gũcongwo na nĩ akĩoĩ gwĩthondeka gacuĩrĩ nĩ oĩ gũthondeka wega exactly werĩ endete ma road trips ndarĩ ũndũ ũngĩ hii weekend tunaenda wapi? Ulisema utanipeleka South Africa when? Si unasikia by the hata hakuna mavisa. Hiyo tu ni kwenda tu airport by the way. None na atwikete tu muratathi kuigire ithatu ni akwiraga arenda guthii kuhingura branch yake aka hardware handu. Kuhingura branch akwiraga etereire makorofia maumbire. No exportaga.
Ndĩraikirie biacara mena mova. Yes. Biacara ineru yake ya. Ya makorobia. Ya makorobia. Ni kweli na mundu wa guthie kumagara hiare ni there. Uramuhuria agakwira Laikipia. Ukamuria niki areka nako. Akora ni hi aragura. Yes. Okay die. Ona keri. Arenda gutwarwo salt riki. Arakwira muthie Dubai. By the way, uliongea na expedition. Sindio. Kwa nini hujaongea na? Siniona kuna ofa mzuri sana ya kwenda South Africa. Hebu imagine. Kama ni pesa ngapi? Leo on the fingertips. Sia. Wamwe amugia kana kwa ai sahi hapana. Hata na una rush. Ai hapana. Kuna haraka ya kufanya nini sasa? Hapana. Watoto tutazaa watoto wengi. Lakini sahi hapana. Siharibu shape. No okay. Athire. Akagira akomboria mugunda we kundu ararima mugunda. Ena mugunda arakomboria eka 5. Ararima kabisi. Okira kiretha. Utha miaka iri ningi mwatungana nake. Iyo uria wa makorobia. Mwacemania nake. Yes. Riu ningi. Ena ngari njeru. Na kana kangi. Kameria mata. Acha kari kala ke gota kire kio nyumba. Sirikana. Ole wa makorobia ri. Ora wa makorobia. Yes. Ucio na ndoi hora kora nake ni business minded. Ukomba ucio. Yes. Mukombana. Uri akora. Yes. Ono akiurire. Riu ugakuo tari muthuri, utari mutumia. Wewe kira oiraga andu ni uri mwana uteithagia waku. Rathi kwenda. Ni mwana na gasande mwana yagwo sande. Kada koria zuma yendaga hiyo. Chuma da hiyo. Yes. Ndogeme koja hora. Ona riu one mwena mutumia ri. Ona riu wena mutumia ona wacemania no ngiri. Na ndiraigua ni uramwenda tiga gukira. Mwire ni ndirakwenda. Ada ngoro ngwite kirathimo giaku. Alego mundu anyitago. Wete no gacemania nake na kana. Agoragia si ungeniambia. Unaona hukusema. Kwani wewe ni mwanaume unaogopa? Unaogopa? Look at this coward. I was taking you like my big bro, my big brother. I thought you were my friend, my brother. Na yeye nitanirio. Umurorete akiaria. Ayuta big brother. Ego taka coward. Okay. Naweza kuwa ndio amebeba baraka yako. Wewe mthakana ni kwenda gani? Nataka kaigwe. Tanyira ngaria mucie. Ndukariganirwo hau. Ndukariganirwo. Atoro kanwa na meciria na ngirire tiga nyumba ri. Na mwere. Whatever you do with that information is up to you. Katia. Na uta ukono ngwite kirathimo giaku. Uri ungihota kugia agia kana kama wakwira gutura ina kironda. Na siesi. Ni araguzi aho. Masema hodo mali akwira. Yes. Ucoko gasemania na hadi waka. Yes. Gari. Ya wira. Yes. Eni. Oigwa akwira mwarangi agakwira ati ni aretha karori. Ona aretha rori. Karori. I have ways. Igakugira mbembe Tanzania. Oyo ngari yaku yakure murole kuria mikawa ria ina offers. Nyumba yako. Ane masia mege koretwo is successful muthurire. Korea ma injection makoretwo mbekuo. Mandu ange ma outsiders. Yes. Ladies by the way. Yes. They are ladies. Kwa mundu akora biashara ndo introduce rone ngania. Yes. Yes. Todo raini we nayo. Yes. Nayo riwe na ndi ukirire. Uria we nake gwaku ndari handu ongagirira onake. Ginya we gutire wira utamugenetie kumuigira. Wira nguna ongera mucenjia matawa ku nyumba. Ta wale no ikarite muno na marangi. Na gypsum by the means na onanga ni kama akuweka poa. Si decide hata kama ni nini. End of the year. Yes. Twende hata kama ni nini ni South Africa hata kama ni for 3 weeks now watu wakuja walipia hii kitu. Oyo kera kura mwethere ka bwezi karori. Kena kera kura mwethere karori. Gatari ka goro ka kindu milioni 2 na nuthu.
Nĩgetha ena raini ya kũgĩra mbembe Tanzania. Raini ya kũgĩra mbembe. This life has no balance. Where would you fall? Huko wa mweno. Arakũra atĩ ũnyongerere. Asa. Arakũra njathera. Ono eno ina raini cia star. Kahũrĩra star ũkamũrekanĩra kavuĩti ka 2.5. Ka 2.5. Akũra tũthiĩ tũgakone. Ĩni. Ũkajoka ũkabaigainĩra mũndũ na mũgakagũra 2.2. Agakũnengera 100. Nake star no akarĩa 100. Nake akahonokia 100. Mũkagoca Ngai. Yes. Ũgwa kũmba mũndũ ta ũcio nĩkĩ? Ũgathiĩ gũcira kwa Ngai. Awatirĩ cira. Wagĩcira kĩ? No gũcira kwa Ngai. Ũrĩa gwaku arakwĩra mũthame. Na nĩ gwaka wakĩte enda mũthame. Mũthiĩ mũgaikare apartment. Arenda ũgũre nyũmba kũrĩa kĩrĩa Kilimani. By the way, 3 bedrooms sahi inaenda 8 million. 8 million. Just 8 million na is money that you have. Sasa tutalelea mtoto wetu huku kwa hii environment hapa. Aramena ndĩkĩo. Kũndũ handĩte nginya mĩembe. Enda mume kũu. Mũthiĩ apartment tondũ kũrĩa igũrũ apartment ĩna swimming pool. Arenda kũu. I'm telling you. Then what do you do? What do you do? Yes. Ũkũmũtiga. Ũkũmũtiga no ũthiĩ na ti kwenda. Ũndũ ũkũmũtiga nĩ ũrĩkoragwo kaingĩ na kaingĩ no ũrahũthĩra kĩrĩa ciake. Mũiki mwega by the way na arakwĩra nĩ ahotete kwĩgũrĩra nginya ngari yake. Yes. Nĩ gũcenjia aracenjia na namba. Aracenjia na namba. Ako sawa. Raini ndio ĩkũhingũra. Yes. Here and there. Ona no akũhingũrĩre nginya raini. Ona akũra nginya nĩ agũkuonia. Arokwĩra ũrare gwake. Ũngĩthiĩ tene. Ndũngĩthiĩ tukũrara. Ndũngĩthiĩ mũcerere ũngĩthiĩ tene. Ũngĩthiĩ mũtindanie. Tuka msato. Nitakuwa tu home sadi sato. Na mtoi hata hayuko. Mtoi anaenda anakujua na anko yake Friday. Wana wako na birthday. Bas. Sato nitakuwa free. Daigere usinde. My dear. Umeamka? Adio nimeamka sababu unajua jana nilichelewa kidogo. Hata mimi ndio nimeamka. Si tujipatie tu anawa. Mimi saa 4 nitakuwa hapo. Ndio ndio yako wala pia nyumba. Asante sana ni mitambo ine yakamemeka ukamwe girige to Mansaimo. Nina nige to kata tukihomoka. Oh yes, na wagethio ni mundu gwitwo ri. Kimani Mauso. Nimesalimika sana Kimani. Kaiga twere wake ne arenda kuongerera. Cia maundu Kimani matiaragirio na guku. Asa. Acia ni guthaithana mundu athia guthaithana. Macio maguthaithana. Tondu azoka ageithio ni ri. Mundu gwitwo ri mundu gwitwo tito wa Saiwa Marigiti araiga ni hinde inuka kwa Dubeli ngari ne agithiga sako eria mekirire kuhumuka. Asante sana ndio no gwikenera tito na inuka tene nake Dinasara ildai mwetigetie 24 kwathie gwikate ari no riu ni nakuna ukoja uko gikate na riu no uikara handu ro ihuthira ndagicukira haria kiambu abate maguru atizi akinya igire ni akinya igire kile kiambu abate maguru ya Dubeli sawa tatu watatu agwa tatu watatu gaikuririkania guko by the way ni kwihotanira aguko ni kuria ngwiraga o thutha wa ndagika 30 awe okoragwo ugikirirwo bia uhotanite no kurwo maita 300 kiria we ukorwo uthakite nakio na guthaka tatu akira rafatara weka no guthi hara M-Pesa paybill kira paybill number 150 account name ikira namba ithatu cia kushamonya ka amount urathaka na ciringi 20 Awe no muikira etagwo Siro
Mudiji. Ndageithika muno Shiro. Geithĩtie muno. Na Gĩcũrũ wa Itara. Yes. Mũkusalamia sana. Na mũndũ gwĩtwo Mr. John Juma. Yes. Aiga kũrĩa gwĩtagwo Milton Keynes. Aiga mĩtambo-inĩ mena Mama Sham. Yes. Akimona kia brother yake Dave gitagwo Kavuru. Asante. Na hadi akaruta guikara Ngeretha. Nasema ako chonjo kabisa. Asoka ageithio ni mundu ungi nake wa njira etagwo Much to your vibe, much to your vibe. Now with a refreshed flavor for bomb taste, Gilbey's Mixed Berries Gin tastes better than ever. Sip and see for yourself. Excessive alcohol consumption is harmful to your health, not for sale to persons under the age of 18. Nyakua Mita na Lotto every hour. Get into the Lotto money train and win big. Ritarere urehotanira maita giri 20 hare besha iria waigerera 50 bob ukagwira shilingi milioni 1 o ithaa na milioni 40 o muthenya. Usiwachwe nyuma, mamili ni moto na Lotto. Igera M-Pesa Paybill 777-000 Adeka Kiugo Kameme FM Ta account name Zaka shilingi 50 Gija shilingi girigere Ubambe do na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. This message has been approved by the BCLB. There are so many dishwash pastes. How do I select the best one? Wash a Sufuria with a regular dishwash. Hey. Now what do you see? My reflection, but not very well. Exactly. Now, wash with new Ushindi. Now what do you see? Wow, I see myself clear and bright. Ushindi Clean is mirror clean. Ushindi dishwash has the power of citrus that removes grease completely. Grease gone, freshness on. Woohoo! Ushindi time is time to shine. Time to shine. Grease gone, freshness on. Embu Locals nireta andu a Embu na matura maria marigiceirie muthenya wa Open Day ya maciranio Court Annex Mediation ĩrĩa ĩgakorwo Friday tarĩki 16 mweri ũtũrĩ kũrĩa Embu Stadium. We ũkoretwo na cira wĩikarĩte mũno kana cira o wothe ũngĩenda gũteithio nĩ mediator nĩ ũgoka mũthenya ũyũ. Open Day ĩno ya Court Annex Mediation ĩrũgamĩrĩirwo nĩ East African Cables. Atatu watatu uko niko ndirakwira wona wathaka thutha ndagika 30 we umiraga wi muhotani no hurirwo maita 300 akiria we ugukorwo uthakite nakio na guthaka tatu guthi hara M-Pesa Paybill kira Paybill number 150 account name gwikira namba 3 ciaku cia munyaka amount uguthaka na shilingi 20 kirebia muhuko wikarite o uri. Yes itondo ni guthongomanu kuo ni guthongomanu ari muno mabetie kunagena pio thongomanu pesa gwikara muhuko ni horo rakorwo wi murito muno ni muri muracemania na ngiri igakuria kana ni uramenya tigiri itagwo atia tigiri tondu tharu ukibuja ngiri ugabuja ngiri thaicire ubuja ngiri ndageno hagire raithi by the way ati no ukinyo tari nao muci true taru ona mundu gwitwo titwa ngeino katene kari kwenda tari kurigwo niki tondu riu ona andu akunywa cai gutire na wana riu mathaa maya nimo cai unywa nimo macai na nikuinuka inukite ainuki aki nkuga ati gutire na andu ona akunywa cai ucio nundu wa ciringi 30 kana 5 endagia cai ri andu matire nacio matakire by the way hawana kana we nacio ukona arenda guciuthera na fair ndunginywa cai gwaku ukimenya uria guikaire ndukunywa mai ma muverethi no iganire yes winuka kanyamu kare gukorwo honoketi ukainukie muci tondu riu tuhititwo na miena yothe tuhititwo na miena yothe
tikwaga kuo ndĩrakira kamakagoria andũ makoragwo na manyũmba kana barareka kwĩyumĩria maria nĩkĩ arĩko amagwo na nyũmba cia kĩrĩa cia gendi mauge ũrĩa gũikarĩte matiraya no ũhoro wega matwĩra kana ini kamwĩra mara generate no nĩ the same maumĩre maya nĩ statistics wega maya nĩ ũhoro matwĩre atĩrĩrĩ bed occupation body bed occupancy a percentage iriku it's about 40%. Tondu tari uko ni ta nyumba ici cia guikara ri ndakuria gutire flat urithiururuka kuma Juja uke nginya Ruiru unjire ka gwi flat itakona kanyamu kandikitwo turet gutire bajari nginya mandikaga ni mandika matiandikaga tuo turet asa mandikaga nginya spacious guko guciriria spacious 3 bedroom to let contact the owner the agent the owner we mwenda etha muthie gatemekane nigetha mbeirie nĩ ũrambaga ini nĩ ũkoganie hĩndĩ na cigana ona ndingĩona icio kana ndirĩ na deposit no ndĩna cia kwamba kũrĩha mweri wa mbere ici ndĩrenda kwona kwate 2 bedroom atĩrĩirwo nĩ 15,000 aca ũtirĩ kĩndũ ta kĩu aca mũndũ ararĩhia kũringana na thĩna wake we ũrĩa woka nĩ ũrĩa woka tondũ rĩu rĩ nĩ kũũru we mũthuri ti kwaga ũguo ũreciria no nake David Mamo nĩ araigire atĩrĩrĩ tũtigũthirĩra kĩ ũndũ-inĩ ũyũ Kambuni ya kwendia maguta gũkũ bũrũri-inĩ ya Shell, kambuni yendagia maguta mega na magĩkĩro kĩa igũrũ, nĩ marahingũra honge njerũ mwena wa Kiambu Evergreen, Thĩndĩgua, Kahawa Maziwa na Jacaranda. Makĩhingũra nĩ magakorwo makĩendia maguta na thogora namba yaku ndaheo kuma kwa Loto. We rote. Ati nĩ ũrahotanire. Ũrahotanĩte mbia cigana brother? Ĩtagwo shopping voucher. Shopping voucher. Ya mbia cigana? Ngiri igana. Ĩno nĩ ĩrĩa ũthiaga supermarket ũgacagũra kĩrĩa gĩothe ũkwenda. Tiguo ndagĩkire rĩu kũrĩa restaurant. We ũiguire atĩa brother? Wega. Gũtũha kũu super ndwatukanagĩrwo. Ndarĩ mũtukanĩre no ngĩcoka ngĩyũmia takita mũthai. Ũkwĩra atĩa mũndũ ũcio ũtetĩkagia no ehotanĩre? Ti roto nĩ ũhoro wa ma. This message has been approved by the BCLB. Unitas nĩ marakũngũĩra mĩaka 30 ya ũtungata gũkũ bũrũri-inĩ. Mena makĩria ma honge 28 na mena members makĩria ma 400,000. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ ũgĩe na account na Unitas, sacco ĩrĩa ĩrakũra na njĩra nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ Unitas, o rũciinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Unitas, you and me. O muthenya wa Jumatatu o nginya Friday wirorere tafarira ya BBC Focus on Africa thĩinĩ wa K24 TV ũkĩreherwo nĩ mũtangathi wĩgatũ wa Ihinda Rĩa. Nĩ kwambĩrĩria thaa 2:30 o nginya thaa 3 ũtukũ. Ningĩ o muthenya thaa 4 ũtukũ wirorere tafarira ya Dira ya Dunia. Wirorere K24 TV ũmenye ũrĩa thĩ ng'ima ĩregariũra. K24, it's what's on. More than
Asante. Atagwa mambo anyina mambo. Iga tutigo thire rondo-ini uyu. Yeah. Bwana gikonyo wa thoko ya Kayole. Ora iga we. Onga yuito. Wa kuria tukaumirira. It is getting harder and harder. And ya waru. Magithio ndi Steve ora wa Wakabao. Mmesalimika sana. Na mudogo etore. Agithio ndi Lilian Wasaki. Electricals. Amekusalamia sana. Oh yes. Na ndacoka ndona mutumia wetagwo riri. Mama Taraji. Akana kukaithanite na ndagitari kama wana net. Oh yes. Alikuwa amekusalamia. Kwa gada ikorofena kia tukio. Kia ukorotari nayo. Tukio. You never know when the craving will strike. No, when the craving will strike. Nisa Nixon Borowadu gere. Ke Daruma. Salamia sana. Mesalimika sana. Ndashoka dona driver thagia wa Kejo Tops. Aiga gari KBL 270 box ya Solai Asako. Kaiga no mutarariko wa Kameme. Na Kairo wa Kanyiri. Tana sema ako chonjo kabisa. Yes. Na mudogo ituo Pastor Ushai kore ya Thogoto. Alikuwa amekusalamia sana. Ikihanda munyugi ithaa riri Ikirekia kwihanda thaa imwe maura wa Wanjiku ari haha na mama ni atuhariririe ni ati Akenya kuga matiganire ona thengia wa gicunje kia waki wa nyumba kurengwo na gatagati andu aria akuru guteta makiuga thirikari ni matiganeirie na Azimio kwandikira mucirithania munene marua. Ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi ikihanda munyugi ithaa riri tukumenyithia macio na mangĩ maingĩ twamũkĩre kũhĩtũkĩra www.kamemefm.co.ke, Facebook Kameme FM Official, Twitter @Kameme101. Cheza sita ni andũ marikio tawe na nikio tũgũbangĩire boost ya ciringi 60,000 ya gũkũngũĩra kĩo gĩaku. O wathaka Cheza sita maita matatũ ũmũthĩ ũraingĩrio thĩinĩ wa BD Boost Draw ya kwĩhotanĩra boost ya ciringi 60,000 direct M-Pesa-inĩ yaku ũmũthĩ thaa 3 cia ũtukũ. Nĩ ũhũthũ, hihinya *675# ũthake na kuma ciringi 20 tu wĩhotanĩre nginya maita 5,000 hau thaka maita matatũ tu thĩinĩ wa BD Boost Draw, hihinya *675# wambĩrĩrie kũmatha mbeca. Ũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 na ndagambage, thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangaro rĩrĩ rĩhĩtũkinyie BCLB license number 880. We biashara nene kana nini na ni urenda kuhura biashara yaku boost, kana hii ni urenda asset financing kana roni rworemi, Family Bank ni maraheana roni, training ona magaguteithia kunyitithania na andu mangigukuria kibiashara. Kumenya maingĩ ni o muthenya tugicanjamuka mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Kameme wi wa bata mũno kũrĩ ithuĩ Kameme Kayuka Muingi kayu gaku, uge waku na woni waku tukawamũkĩra na ngatho. Na rĩu nĩguo tũmatirwo gwitũ makĩria nĩtũrenda kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we. Nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo twarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke. Kayuka Muingi. Kameme Kayuka Muingi. Naga kuririkania wega wa tatu nĩ atĩ we rĩrĩa wathaka nĩ ũheagwo kanya ga gũkorwo thĩinĩ wa tatu wa Bonanza Game Show. Oka mũthenya wa Sunday ũkareherwo nĩ Chris Dabeza na ũndũmwe na Ole Matope, na haha nĩ harĩ ũheagwo kanya kega agagũkĩhotanĩra indo itiganĩte ona mbeca varivari ciringi gũkinyĩria ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 500. Na nĩgetha ũgĩthake tatu athi harĩ M-Pesa paybill ũgwĩkĩra paybill number 150 account name ũgwĩkĩra namba 3 ciaku cia mũnyaka harĩa ha amount thaka na ciringi 20. Wagithio nĩ Ng'asha wa Liza School. Na mesalimika sana Mako chonjo. Kũriganwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo ani wa Gakere. Ũcio ndagĩkoragwo kũrĩa gwaitu. Ũngĩgĩtuĩka no aicie kũrĩa ndegũkwamũkĩra kũrĩa Nyeri kũrĩa gwaitu. Kũu nĩ kwĩthĩtie mũno Dani wa Wandu. Atayamekusalamia sana. Mesalimika sana. Na nĩnguonete mũndũ ũngĩ nake
ukujirite etagwo Lilian Lee Wasaki alikuwa amekusalamia sana Lilian Lee onake akoragwo kuria gwaitu akuria ni kuri Lilian ni urio Wasaki Electrical yes na Gishuru Waitara hata amekusalamia sana salimika sana Kanuthu yekerera kanuthu wende mukoiga ikoyo tware inge wende mukoiga ikoyo tware inge Oziga Machete Nadina mamiri gasiaro no Mire tu mogeko akaikiono Ando anakeino Manyuire joy Joyisi seifango Yamaha kurone Joyisi seifango Shana gotire Kanuthu Yekerera kanuthu Kanuthu Yekerera kanuthu Wende mukoiga Ikoyo tware inge Wende mukoiga Ikoyo tware inge Tokehikania Kanuthu Yekerera kanuthu Kanuthu Yekerera kanuthu Wende mukoiga Ikoyo tware inge Wende mukoiga Ikoyo tware inge Asiari nokea Siana godika Tondwana kemara Otwa metaro Iniria guirenda Enjoy seifango Endea mwendia wasio Anyua goiria Endea mwendia wasio Nao thukuma Kanuthu Yekerera kanuthu Kanuthu Yekerera kanuthu Wende mukoiga Ikoyo tware inge Wende mukoiga Ikoyo tware inge Atongoria gekoyo mwena mahepia Ikurekereria rurere ruke Urugie hetetea Ine rurere rwathira Na inyue nĩ mwathira Mugatongoria rurere rwathira Mugatongoria rurere rwathira Kanuthu Yekerera kanuthu Kanuthu Yekerera kanuthu Wende mukoiga Ikoyo tware inge Wende mukoiga Ikoyo tware inge Wende mukoiga Ikoyo tware inge Oziga Machete Jeje wa murege Areria jeshi ya gatodo Uncle Simon Areria doito Kohego mukaigaga atiri tware inge yo amene ithe tware inge ni taugaga no gutwika mutongoria hagwo muno. I'm telling you. Yes. There'll come a time when the interest of a country. Yes. Already kuhinde ihinda rigakinya mukaigaga mulikuwa wengi. Yes. Ni wajikirira kanuthu sawa sawa tukiugia atia
Tuga nä thaa ĩmwe mĩtambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ. Ihinda rĩothe wĩnjũ bathi ikĩrĩria. Mansaimo Nyambũrũ na Kattaj. kanegena atĩ nĩ ũcereirwo ũgũthiaga ũrugũ ũkarugwo atumia mamenyete tiri yake tayũria na nĩ kũmenda wamwenda Homoka Mĩtambo-inĩ ya kameme kayũka mũingĩ. Mwathani wakwa ndakĩrogwo iwe na uge gũkĩrogwo mamanĩrene gũkĩrogwo onarĩ wega gũkĩrogwo Mwathani wakwa ndakĩrogwo iwe na uge gũkĩrogwo mamanĩrene gũkĩrogwo onarĩ wega gũkĩrogwo mathĩna moka gũkĩrogwo makane ta mwaki wa ũbiriti marati yakwa gũkĩrogwo onarĩ wega gũkĩrogwo Mwathani wakwa ndakĩrogwo iwe na uge gũkĩrogwo maranĩrene gũkĩrogwo onarĩ wega gũkĩrogwo Mwathani wakwa ndakĩrogwo iwe na uge gũkĩrogwo maranĩrene gũkĩrogwo onarĩ wega gũkĩrogwo ona thũ ciakwa ciandigicĩria rũirigo rwaku nĩ rũnjigaine ndĩroragĩra ũkĩndũĩra onarĩ wega gũkĩrogwo Mwathani wakwa ndakĩrogwo iwe na uge gũkĩrogwo maranĩrene gũkĩrogwo onarĩ wega gũkĩrogwo Mwathani wakwa ndakĩrogwo iwe na uge gũkĩrogwo maranĩrene gũkĩrogwo onarĩ wega museweroine akĩrogwo iyainĩ tune agĩkĩrogwo gĩtura njĩra kiurĩte ũguo firawonogwo agĩkĩrogwo Mwathani wakwa ndakĩrogwo iwe na uge gũkĩrogwo maranĩrene gũkĩrogwo
Te mwende wega gukirogwo Warone hinyoga kirogwo Kera mwadhamya kuruwiwe Onari wega gukirogwo Mwadhani wakwa dakirogwo Iwe na uge gukirogwo Kuga mokirogwo Mwiroge doine mokirogwo Gosiara hoka mokirogwo Agande wega gokirogwo Mwadani wakwa dakirogwo Iwe na uge gokirogwo Mwadhani wakwa dakirogwo Iwe na uge gokirogwo Marane nene gokirogwo Unare wega gokirogwo Mwadhani wakwa dakirogwo Iwe na uge gokirogwo Gokirogwo Onale wega gokirogwo Nguvu Mansaimo
ciangai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona ma njino cia kũinwo ro ũguo nasa tomwacamana mũndũ agwo tanyina rwĩmbo rũrĩa ũkarũringithia nyĩmbo cia ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona ma njino mũtoe asante sana etagwo Karo Wanjiro na nikuithithio ni daktari kama wala net. Oh yes. Aika no kupambana na hali ya maisha lazima kabisa na soka wage ithe ni mundu witagwo Honorable Sarafina Kenyanjui. Yes, ndo Darugo Ward. Namusalamia sana. Na mundu witwo mundu witwo Richard wa Arctic. Anyambia sana nyumba ile sawa. I mean, it has not been affected by this economy. Probably the performance. Yes. Regularauga. Yes. Amonika wakari ubangire. Aruga brother aketagwo Steven Karanja nerigite gutonya matatu kuma CBD Rodero na Kinya Westlands. Akazirai akapelekwa hosi hapo Kangemi na akafariki akitibiwa. Eko postmortem kesho Roshio. Pole sana. Mdogo wetu Monica. Pole sana. Maideni marako iditi ni Ketsam. Ata amesema kusalimike. Nimesalimika sana. Idera generator. Ata alikuwa amekusalimia sana. Yes. Akeleo kwa ya Doha Kattaj alikuwa amekusalimia na nogua nete mundu ginake witagwo Njathiri ndina kugaithiti ndagaithika Njathiri akeleo kule na Dr. wa Cairo wa kule Gyno Solutions kule Kiambu akagada kile na uru akano kwihorera atiri udoge na mudoge to Luce Kabori na Suzi wa Favorite Magazine Bro Matigari Sami Nakunaku Bro Wathe kana Njathi wa Iria na Teacher Karaja Tria Finest Bro Plaza wa uwa mundu wa muria ukamuria kaore ireko atia konjuria ndore ireko haraka kwetha buraindi wikide akoragwo mena nyina hau ya wala na muci ndio aratura wakita gukira mundu marari mega urajo ine kuongererwo riu no nginya yongererwo thiro wa finance bill ndiragwetwo no ni njui no iyo ndo ile thiku ici kwanza mongagirira o muthenya yo haiza o muthenya finance bill yo kari au ni ukaigwa gwithomwo budget uigwe wega kanyamu kare yokererwo ni kuringamana ri mucu enyamu metaga gamalted ya gatia magweta ciugo icio ri magahuitia gando ona to icio macoka ukigwa ni kinde marongera spirit ri maugaga o herita turarihia mbeca cigana ona o herita ukigwa thirikari athie na 200 ciringi 200 herita akiro akiuria okay kanyamu ni ongererwo njohi amuni aicio pio na isi ahora no cia kireti gucoka nacio si nderio na gukuchinia maji icio kugeria kunina ri nitagutema muti na kiria na kanyui tagurenga mugumo na kanyui ni hakoneka gocanwo atikoneka no ngire na microscope kanande athire gocana athigiru kingioneka tungikuyona atiriri tungikuya milioni 20 nine tukuige hau uteme mugumo na kanyui na mbeca ciau na tunyei turia tuothe ndirenda twi hau rugwetema orugo mareka ithe turaigua marega nĩmekuongerera nginya na kanda mbia nĩgetha ĩhote gwĩka atĩ kũrũa na njoi ici karĩ ũhoro wa itherũ karĩ ũhoro wa akĩrĩta kũnina mĩici atĩ bũrũri ũyũ nĩ waninwo ici atĩ nĩ waninwo ici no ririkane hĩndĩ ya Jesu hambĩtwo erĩ na kũnina ici atĩrĩrĩ
Wana irigo. Ozi wonaga. They are very difficult. It must be maundu magukumana na riri. And the community itself. Yes. Ranyita. Ithuĩ tũgoka tũtũre itũra ritũ tũkauga tũtirenda kĩrabu gũkũ. Exactly. Yes. Noticeable. Aza Tizivo. Tari umenye tari Murang'a kũrĩa irabu irakire atĩrĩ. Tari gũkũrarehire thĩna rĩ. Kũrĩa Murang'a rĩ. Ũreciria andũ acio megwĩka atĩa? Aya mararutaga wĩra irabu. Mararĩ na irabu. Mararĩ na irabu na arĩa mararutaga. Ũrenda kũnjĩra megwĩka atĩa? Makwenda na gũgũtinia manji rĩu. Megwĩka atĩa? Na megũkora hingĩro ingĩ cirarĩ nginya na rumu. Yes. Ũrĩkĩra mũtumia waku mũthĩ kana namba 5. Aza. Marĩendagia tu. Gwire. Kũnjigua rĩu Murang'a wega biũ. Kũnjigua biũ. Atĩ nĩ ũrageria nĩ mũranina nyamũ ĩyo rĩ. Nyamũ ĩyo nĩ ndirikanaga hĩndĩ nginya ma MP metĩtwo kĩrĩa State House. Amo makiunirwo toko twari twagũthiĩ kũnina nyamũ ĩyo. Mũno a Central kwanja. Makiunirwo toko. Twega toko twega mũno na magĩũka magĩthondeka tũndũ twĩrĩ tũtatũ ũguo. Rĩu toko tũu tũngĩ rĩ magĩota na kao. Media nĩyo yatigĩirwo mbara ĩyo. Media gĩtigwo. Ĩkĩrwo. Gĩtigagĩrĩria. Bũrũri ũyũ nĩ watunyani. Bũrũri ũyũ no ũkũmakie. Wanengerwo tũindo ũthiĩ ũkarutithie wĩra ũrwe na kĩrĩa na njohi. We ũgeka tũnyamũ twĩrĩ hau ũguo tũtatũ. Tũkũ tũu tũngĩ ũkarĩa na thuria cia. Kamũcemanio kamwe na aini erĩ rĩ. Na aini erĩ. Ĩrĩrage thĩinĩ wa thimũ yaku nĩgetha wahũrĩrwo we ũkaiguaga ũndũ mwega wahũndũ kana ũrĩa wakũhũrĩra akaiguaga ũndũ ũcio mwega akaigua rwĩmbo rwega mataro mega mathekania ona kana ũndũ ũngĩ wothe rĩu andĩka ndemwa A no mĩtũme kũrĩ 23175 ndemwa A nĩyo gũtũma kũrĩ 23175 gũtũma nĩ free na ndũrĩ kĩndũ ũkũrengwo watũma nĩ ũgũtũmĩrwo ndũmĩrĩri kuma Safaricom ĩrĩa ĩna ndeto makĩria tũma ndemwa A kũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free. Kameme Classifieds. Githunguri Dairy Farmers Cooperative Society athondekia Fresher Dairy Products iria ikoragwo ithondeketwo na gĩcunjĩ kĩa 100% kuma iria rĩa Fresher nĩ maragwĩtĩra show ya ng'ombe cia arĩmi ngũthi a Githunguri Dairy na gĩthomo kĩa ũrĩmi wa iria kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ thothaitĩ ya Githunguri Dairy. Show ĩno ĩgakorwo tarĩki 16 na tarĩki 17 mweri ũyũ tũrĩ Githunguri Stadium kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 11 hwaĩ-inĩ. Theme nĩ gũtũũria ũrĩmi wa iria na ũndũ wa kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu na gũteithĩrĩria andũ ethĩ. Chief guest nĩ His Excellency the President Dr. William Ruto na kũingĩra nĩ free. Ũngĩenda kũrĩa indo ciaku mũthenya ũyũ hũra 0707 141 414. Fresher Dairy Brands. Real farm freshness. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ wĩgiritanie na kameme kayũ ka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020312110 kana 0707670977. He family yako gĩkeno matakariganĩrwo na Star Times kũhĩtũkĩra aerial decoders. Ambĩrĩria nyota buki wĩyonere ibindi loko Rembo TV, cartoons thĩinĩ wa Jim Jam, mathako na ceceni cia mohoro wa ciringi 299 kana classic buki wĩrorere channels cia ciana Tsunami, ST Kids, Da Vinci, telenovela na movies wa ciringi 599. Oho no wĩgĩre mwago makĩria na classic buki channels mũgwanja cia ciana, mĩthako makĩria na drama thĩinĩ wa Star Life ona Z Bollywood wa ciringi 999. Twina mĩago ya gũgũcanjamũra ũrĩ na budget o yothe. Download Star Times on wĩrorere ibindi ciothe. Star Times, enjoy digital life.
cheza sita nĩ andũ marĩ kĩo tawe na nĩkĩo tũgũbangĩire boost ya ciringi 60,000 ya gũkũngũĩra kĩo gĩaku o wathaka cheza sita maita matatũ ũmũthĩ ũraingĩrio thĩinĩ wa BD Boost Draw ya kwĩhotanĩra